Nĩ tarĩki 19 mweri wa kana mwaka wa 2024 kũrĩa bũrũri tũrakorwo tũgĩcakaya ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ Francis Ogora ũrĩa ũrahurũkire hamwe na mbirarũ angĩ 9. No mbere ndaya kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ nyenda cia ũkinyanĩria na wanaigua njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Nĩkĩo niĩ wa Karura wa Nyũtũ ndĩ haha hamwe na ũruna wakwa. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi na kuona gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire ningĩ thegere igĩrĩ itirĩ ciaremwo nĩ mwatũ. Ũmũthĩ studio-inĩ citũ twĩna ageni arĩa magũkorwo magĩtũteithia gũtaũkwo oro hamwe na gũtũthathaũrĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Ageni acio nĩ marĩkĩtie gũkinya studio na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. Ningĩ kũu matũũra-inĩ tũrĩ na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri makĩria ceceni-inĩ cia ICT na nĩo magũkorwo tũkĩaranĩria nao tũigue kũu matũũra-inĩ hihi kana ũhũthĩri wa nenda ũkinyĩte gĩkĩro kĩrĩkũ. No mbere ndaya ngwamba gũgũthomera mohoro marĩa maraire na marĩa marokire. Wa Karura mwena ũyũ ũngĩ nani ngũkorwo na ageni matiganĩte tũkĩenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ciĩgiĩ nyenda cia ũkinyanĩria. Twĩna andũ arĩa mathomeire na makambia gũkorwo atĩ nĩ maregwatĩra ũboco wao kũhĩtũkĩra nenda-inĩ icio cia ũkinyanĩria, na nĩkĩo ingĩenda mbeũ njĩthĩ ona kana mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ hau akĩenda gũkorwo atĩ nĩ egũkorwo agĩthũkũma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. No mbere ndaya njikĩrie mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi atũmenyithie ũrĩa gũikaire bũrũri-inĩ. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ andũ a bamĩrĩ ya Captain Hilary Ritari abitha wa rũhonge rwa mbirarũ wa mĩaka 30 nĩ mũcakaĩte arĩwe ũrarĩ irigithathi rĩa bamĩrĩ ĩno thutha wake kũgwa na ndege mũtino-inĩ wa mũthenya wa ira. Ritari aingĩrire rũhonge-inĩ rwa jeshi mwaka-inĩ wa 2013 na akĩrĩkia kothi yake ya thukuru wa Kenyatta University mbere ya atũmĩtwo gũtungatĩra thirikari wabici-inĩ ya General mũhurũku wĩra Robert Kibochi. Reke tũnyitanĩre na Robert Wamaina atũtarĩrie ũrĩa gũikaire mwena ũcio. Nĩ ngatho wa Karura wa Nyũtũ noguo watarĩria nĩ atĩ hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Shabab mwena wa Tanas na kũrĩa itu rĩa kĩeha rĩrokire kuma o hwaĩ wa ira thutha wa rĩanĩrĩra rĩgiĩ mũtino wa ndege ĩrĩa ĩragĩkuĩte mũnene wa mbũtũ cia mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Captain kana nĩwe Major Francis Ogora na ũrĩa ũrakuire hamwe na maabitha angĩ a ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ na hamwe na arĩa maragĩkuire kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru nĩ Captain Hilary Ritari ũrĩa wakorirwo akĩingĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ mwaka-inĩ wa 2013 na agĩkorwo agĩthomera thukuru-inĩ wa University wa KU kwa mĩaka 3 na thutha ũcio agĩkorwo agĩtũmwo thĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ na kũrĩa akoretwo akĩruta wĩra rũhonge-inĩ rwa mbirarũ kũrĩa mũciĩ kũu mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. No ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ ndĩrĩ mũciĩ-inĩ gwa aciari ake Captain Hilary Ritari tũkorwo tũkĩnyitanĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe na mami wao tuigue. Labda tukianza na wewe mami, ripoti kuhusu ajali ya ndege mlizipata majira ya saa ngapi, na labda mara ya mwisho ambayo mlikuwa mmezungumza na kijana Hilary ilikuwa lini? Ripoti ya kijana Hilary tuliweza kuipata katika hali ya mshtuko, lakini tulikuwa tunangoja tu vile wengine walikuwa wanangoja president akaweza kuconfirm, na masaa ya saa 3 ya usiku hivi ndio president aliweza kuanza kutaja wale ambao waliweza kufariki, na ndio tukaona kijana yetu hapo. Na mara ya mwisho kuongea na kijana yangu tuliongea naye siku ya Jumatatu, nikimuulizia hali ya ndugu yake, kwa sababu ndugu yake hakuwa mzima, alikuwa mdhaifu kiafya, na akaniambia ndugu yake ameimprove, ako sawa. Naye mwenyewe akasema ako mzima, ako kazini, na nikashukuru Mwenyezi Mungu. Alafu tarehe 6 pia tena alikuwa hapa nyumbani na tukaenda tukapanda mahindi kwa shamba na tukaachana tarehe 7 akirudi kazini kwa ajili ya kushughulikia mkubwa wake. Kwa hivyo kifo imeweza kutuchukua kijana ambaye alikuwa na bidii, kijana ambaye alikuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu, kijana ambaye alikuwa na respect katika jamii yetu. Na labda nikukatize kwa kifupi, kuwa kijana wangapi katika familia yako? Ni mtoto wangu kifungua mimba na niko tu na watoto wawili vijana. Sasa yeye ndiye alikuwa mkubwa na kuna mdogo wake. Na sasa vile Mungu ameweza kumchukua, nimebaki na kijana mmoja. Na Wakarura, reke ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩnyitana na baba wa Captain Hilary Litali ũrĩa ũrakorirwo agĩkua mũthenya wa ira thĩinĩ wa mũtino ũcio wa ndege. Labda tukizungumza na wewe dadi, kwa kifupi tu, kijana wako alikuwa kijana wa tabia ipi katika jamii? Na kama mzee tunaelewa kwamba unamuelewa vizuri, na ripoti kuhusu mkasa huu ziliwapata majira ya saa ngapi? Kwa majina, samahani, Wakarura ũndũ ũmwe na Njenga wa Wambui nĩguo maũndũ makĩhana, no ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgũgĩkorwo tũkĩaria na mũtungatĩri ũrĩa ũkoretwo akĩgĩtungata andũ a bamĩrĩ ĩno, na kũrĩa Captain Hilary Litali arakoretwo agĩthoma kanitha-inĩ. Tuigue hihi, labda tusikie kutoka kwako, vile unajua hii familia na labda kuhusu ripoti za mkasa ambao ulimpata kijana ambaye tunaelewa kwamba alikuwa anajumuika nanyi kama katika kanisa, na alikuwa na kijana wa tabia ipi? Jina langu ni Reverend Naftali Okwiri, mchungaji wa kanisa la Mungu, Church of God in East Africa Kenya, Nakuru West, kanisa ambalo kijana wetu Hilary Litali ni mshiriki, shujaa wa imani. Hilary Litali akiwa huku nyumbani, akija weekend kuwatembelea wazazi wake, hakuna siku atakaa katika nyumba hii bila kuja kanisani. Kwa hivyo ni kijana ambaye tumemfurahia sana katika kanisa, ni kijana ambaye ni kielelezo kwa vijana wengine, ni kijana ambaye ako na mwelekeo mzuri katika imani, ni kijana ambaye amewasaidia wengi katika kanisa. Na hakika kama kanisa tumepoteza, tunaomboleza kifo cha Hilary, kwa maana jana jioni masaa ya saa 11 wakati tulipopata breaking news kwa TV, na nikapata simu kutoka kwa baba yake, akanipigia simu nikuja hapa kwa haraka. Katika mitandao tulikuwa tayari tumeanza kuona yale ambayo yanaendelea, lakini hatungeweza kusema chochote kwa sababu tulikuwa tunangojea ripoti kutoka kwa rais. Kwa hivyo wakati alipotangaza nilikuwa katika nyumba hii, nilikuwa na wazazi hawa, na ni pigo kubwa sana kwa kanisa, ni pigo kubwa kwa jamii hii, kwa maana wazazi wake ni viongozi katika kanisa. Baba yake Dickson Litali ni kiongozi wa vijana katika kanisa la Nakuru West Church of God in East Africa Kenya. Mama yake ni kiongozi wa katika idara ya kina mama, yeye ni secretary idara ya kina mama kwa kiwango cha kanisa, yeye ni secretary kiwango cha district. Kwa hivyo ni mama ambaye anafanya kazi kwa bidii, baba yake anafanya kazi kwa bidii, na kijana yao Hilary Litali amefuata mkondo wao, amejitolea kabisa kufanya kazi kwa kanisa. Kwa hivyo ni pigo kubwa kwetu kama kanisa kumuomboleza kijana huyu ambaye alikuwa angali mchanga sana, and tunajua kwamba alikuwa na future ambayo ilikuwa inapendeza. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba Mungu akaweze kuleta faraja katika jamii hii, Mungu akazidi kuwapanguza machozi, akawapatie nguvu, kwa sababu ni lazima tukubali ya kwamba imefanyika, hatuna uwezo. Kama tungekuwa na uwezo tungeweza kumrudisha Hilary Litali, lakini kwa sababu hatuna uwezo, hivyo ndivyo ilivyo, na Mungu akaweza kuwabariki. Wakarura, oguo niguo maundu makihana ni itu ria kieha family ino, andu arata undu umwe na andu itura riri ria Shabab guku muciĩ-inĩ wa Naikuru magithie na mbere na gucakaya abitha uyu wa ruhonge rwa mbirarũ uria urari na miaka 30, na uria kuringana na ndumiriri iria ngĩrĩ nacio kuma kuri aciari aya nĩ atĩ ararĩ mũciari wa mwana ũmwe, na koguo nĩ itu rĩa kieha rĩgũmĩire family ĩno na njĩra nene kuona ararĩ mwana wa irigithathi. Na ĩmwe kwa ĩmwe njĩtĩkĩria ngũhũndũre mwaro mwena wa studio, na kuma gũkũ Shabab mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Robert wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, na tũgagĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Captain Hillary oro hamwe na bamĩrĩ ingĩ iria iratigirwo nĩ endwa ao thĩinĩ wa mũtino ũcio. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩregete gũkindĩra mũrũgamo wa ministry ya ũrangĩri wa kũrũgamia mĩcemanio yothe ya ũteti kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Governor Johnson Sakaja akiuga mĩhang'o ĩrĩa ĩbangĩirwo gũtabanĩrio gũkũ nĩyo ĩrĩthũrimagwo na kinyi. Minista wa ũrangĩri Aden Duale arenda mĩhang'o ya ũteti ĩrũgamio nĩguo kũgitĩra mwaka ũyũ ũrĩa ũhetwo ũthiũ mwerũ na mamirioni ma mbeca ũrũgamĩrĩinĩ wa rũhonge rwa mbirarũ. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratarĩrio. Kũrĩ andũ a mĩaka ya 90 gũcoka na thutha marĩa gũciarĩrwo mũciĩ mũnene wa Nairobi ona kana arĩa mokĩte gwetha mĩaramano, kĩharo gĩkĩ kĩa Uhuru Park kĩrĩ na ithenya rĩa mwanya ngoro-inĩ ciao. The boat ride where many would Kwa ihinda iraya kĩharo kĩa Uhuru Park gĩkoretwo na ithenya rĩa mwanya ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya, gĩkĩhũthĩrwo gũtabania mĩcemanio ĩrĩa yumbũkĩte na matua makĩgamĩtie mwerekera wa ũtongoria wa bũrũri, ũndũ ũrĩa werekeire gũkinya mũthia angĩkorwo mũrũgamo wa ministry ya ũrangĩri nĩ ũgũkinyanĩra. Kĩharo gĩkĩ kĩrĩa tene kĩarĩ kĩara kĩa indo cia kambuni ya reri gĩathondekirwo na gĩkĩhingũrĩrwo mũingĩ mwaka-inĩ wa 1969 nĩ President Jomo Kenyatta. Kĩagĩire ngumo mwaka-inĩ wa 1989 rĩrĩa Profesa Wangarĩ Maathai atongoririe kambĩini ya kũgiria andũ megatũ thirikari-inĩ ya President Daniel Moi megwatĩre mũgũnda ũyũ wa ĩka 32. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩaka ya 90 rĩrĩa ũteti wa ciama nyingĩ watonyire bũrũri-inĩ, nĩrĩo gĩatuĩkire gĩcunjĩ gĩa thabarĩ ya ũteti wa bũrũri wa Kenya, gĩkĩendwo nĩ atongoria aingĩ a mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩkuhĩrĩirie mũciĩ mũnene wa Nairobi. Noguo arũmĩrĩri a ateti matiabataraga kuoha thabarĩ ndaya gũthiĩ mĩcemanio-inĩ yao. Mĩcemanio mĩingĩ ya ũteti na ya ikundi itiganĩte cikĩonania mĩrũgamo ngũrani maũndũ-inĩ marahutia bũrũri yanatabanĩrio gũkũ. Kwa mũhiano, mũcemanio mũnene wa Kenneth Matiba agĩcoka kuma thibitarĩ Rũraya watabanĩirio gũkũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mĩaka ya 90. Mwaka-inĩ wa 1996 nĩrĩo Cardinal Maurice Otunga atongoririe etĩkia a kanitha wa Gatoreki gũcina mĩbira ya kondomu, hĩndĩ ĩyo ĩkĩrĩkana atĩ nĩ yatũgagĩria ũtharia. Mwaka-inĩ wa 1998 nĩrĩo President Daniel Moi anyuire muma wa gũtungata ta president rita rĩa mũico kĩharo-inĩ o gĩkĩ. Mwaka-inĩ wa 2002 Raila Odinga akĩanĩrĩra atĩ Moi Kibaki nĩwe waiganĩire iratũ-inĩ cia kũruta Moi obici-inĩ. Kibaki acokire akĩhotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũcio na akĩhĩtithĩrio o kĩharo-inĩ gĩkĩ, na mwaka-inĩ wa 2010 agĩtongoria bũrũri kwamũkĩra gatiba njerũ kĩharo-inĩ o gĩkĩ. Mũcemanio wa ũteti wa mũico watabanirio mwaka-inĩ wa 2018 rĩrĩa Raila Odinga enyuithirie muma wa gũtongoria mbũtũ yake ya ũteti. Kĩharo gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩa gũthimana icoka cia ũteti. Mĩrũri ĩ ngumo ya ũteti yanarekererio kĩharo-inĩ gĩkĩ, na wa mũthingi mũteti nĩ ethondekagĩra ngumo ya mwanya ũteti-inĩ angĩahotire kũihũria kĩharo gĩkĩ. Rĩu kĩhingĩirwo ateti matigĩtwo na iharo igĩrĩ tu iria cirĩ nja wa mũciĩ mũnene mwena wa irathĩro rĩa Nairobi, Kamũkũnji na Jacaranda. Mũbango wa ministry ya ũrangĩri wa kinyanĩra bendera ĩrĩa yahaicirio rĩrĩa bũrũri wa Kenya wamũkagĩra gatiba ya mwaka wa 2010 noruo rũri rũrĩa rũgũtigwo arĩ rwa gũtarĩria rũgano rwa mĩcemanio ya bata ĩrĩa yanatabanĩrio gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte o ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ na arata a mũnene wa mbirarũ Major General Francis Ogora ũrĩa ũrakuire kumana na mũtino wa ndege marĩ hamwe na maabitha angĩ 9. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ acakaĩte Ogora ta mũndũ ũrarĩ mũcanjamũku na ũratungataga bũrũri hatarĩ gũcoka na thutha. Ngatho cia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV. Hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu, indi ni tuguthie na mbere na kurumirira ndeto ĩyo ĩgiĩ ikuũ cia maabithaa acio marakorirwo makihuruka kuria mwena wa Kaben itũra-inĩ rĩa Marakwet ya irathĩro. No hamwe na ũyũ wa studio ndĩna ageni akwa arĩa tũgũkorwo tũkiunanĩra njũng'wa nao makorwo magĩtũthathaũrĩra ũhoro wĩgiĩ ndereti ya ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na o toguo ũrakĩona nĩ meharĩirie ũũ wega nĩguo gũtigĩrĩra we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ wakorwo wĩna ũtaũku, nĩ amu tũkĩrĩkia ndereti ĩno ndirenda ũkorwo wĩna ũmenyo wa kũhinya kambiuta yaku ũgakorwo ũkĩona mbeca. Naya nĩyo gĩthima kĩa ũgĩ ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩyo. Tũkwanjĩrĩria nawe ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũgeithie mwĩroreri. Hama rĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Gathigĩ wa Kĩbugi, na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Digital Opportunity Trust. Wĩra witũ nĩ wa gũthomithia yuthi ũhoro wa computer, ũhoro wa kũmenya ũrĩa kũingĩra computer-inĩ na kũruta wĩra na computer. Ngatho mũno makĩria. Rĩu reke tũtarĩrio nĩ mũthuri ũrĩ harĩa. Geithia mwĩroreri na ũtwĩre kũrĩa ũrutagĩra wĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Gĩtonga wa Gĩcukĩ na rĩa kũbatithio Evans, na ndutagĩra wĩra thirikari ya Kenya, Ministry of ICT, IC and Digital Economy, as a director ICT. Haya, nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri. Acio nĩo ageni akwa, twĩna Madam Esther oro hamwe na Bwana Gĩtonga Gĩcũkĩ ũrĩa umĩte ministry-inĩ ya ICT gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu ngwenda gũikĩria wa Karura mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha nake akorwo agĩtũtarĩria nĩ ageni arĩkũ enao. Wa Karura. Thengiũ mũno Bwana Gĩtonga, nĩ ngatho mũno makĩria. Wanaigua ũhũthĩri wa nenda nĩ gũkoragwo na maũndũ merĩ mokaga thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ ũhũthĩri wa nenda wega na nĩ kũhũthĩri ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria ũru. Na ũmũthĩ ndĩna arĩa mahũthĩrĩte nenda cia ũkinyanĩria wega na makagunĩka na magakorwo atĩ nĩ marakorwo makĩonera ũboco kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, na nĩo ndĩkĩrĩ nao gũkũ. Amwe ao rũgano rwao nĩ rwa kuma kũraihu, no maya mothe tũrongoreirie gũkorwo tũgĩkwĩra atĩ nenda cia ũkinyanĩria nĩ cirehaga mbia. Mwena wakwa ndĩna mũndũ gwĩtwo Jane. Thank you mũno. Yes. Jane, tũtarĩrie nĩ atĩa wĩkaga na wambĩrĩirie ũhoro wa nyenda rĩ, na tũcoke tũthiĩ kwĩ mũgeni wakwa ũcio ũngĩ nĩgetha tũingĩre harĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thondekagĩra andũ websites, ndeithagia andũ na digital marketing, na ndeithagia lecturers gũthondeka courses cia harĩa andũ megũthomera online. So ndanjirie mwaka-inĩ wa 2017. Thank you. Mũno ũrĩa ũngĩ ndĩna ũmwe wa andũ arĩa tũkiugaga nĩ moĩkaine mũno bũrũri-inĩ, nake agĩthondekaga mbeca kũhĩtũkĩra hihi nenda cia ũkinyanĩria. Hihi nawe ngũhe kanya kau nawe ũkĩgeithie mwĩroreri. Aya, thengiũ mũno wa Karura Ganyitũ na nĩ kanya gaka. Njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ngoretwo thĩinĩ wa online especially kwĩ ruga ĩno tũrakĩaria ya Gĩkũyũ, na kuma mwaka wa 2019 nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo ngĩkĩrĩ haha nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria maingĩ megiĩ online. Thengiũ mũno. Acio nĩo ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩyũragia ũngĩthondeka mbia atĩa hihi na nenda cia ũkinyanĩria. Wĩna thimũ yaku hau na ndũĩ kũrĩ na Kenya aingĩ mũno makĩria marakorwo makĩamũkĩra mbeca. Ũmũthĩ tũrongoreirie mbeũ njĩthĩ, na nĩkĩo tũrenda mũndũ wothe wĩ hau ena gathimũ gake akorwo akĩmenya ũrĩa angĩthondeka mbeca. No mbere ndaya gũkorwo ngĩikia mwaro kũrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambũi ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhingũra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũhũthĩra wa nenda cia ũkinyanĩria na maũndũ marĩa mothe mokanaga na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria, gĩthomo kĩrĩa gĩothe gĩũkanaga na ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Gĩtonga wa Wambũi, harĩ we. Aya, nĩ ngatho mũno wa Karura wa Nyũtũ. Na tondũ mwena ũyũ wakwa ngĩrĩ na ataramu, kwanjĩrĩria nawe Madam Esther, ũrĩ mũtaramu wa nenda cia ũkinyanĩria na nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria ona kambuni ĩrĩa hihi ũrutaga wĩra nayo. Hihi rĩrĩa tũraigua president akiuga mbeũ njĩthĩ nĩ marĩhinyaga kambiuta ciao ikauma ndora, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩrĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria ya mawĩra? Rĩrĩa ndaiguire president witũ akiuga atĩ wahihinya computer mbeca nĩ cikuma, nĩ mahe arĩa marahihinya computer na mbeca cikauma, kana makahihinya thimũ makoya video na mbeca cikauma mwena ũcio ũngĩ. No nginya ũthiĩ, no nginya ũthomere ũndũ ũyũ, no nginya ũmenye kĩrĩa ũreka wathiĩ online, ũmenye ici ciĩtagwo platforms harĩa ũgũthiĩ wĩke registration, wĩkĩre details ciaku, ũcoke ũhote kũruta wĩra ũcio wega. Ndũngĩthiĩ ũingĩre computer-inĩ uge atĩ we nĩ ũĩ wĩra ũrĩa ũrutagwo. Ta niĩ ndingĩingĩra studio njuge nĩ njũĩ wĩra ũrĩa rutaga, no nginya ngorwo thomete ũhoro wa studio. Koguo ona computer no nginya ũthiĩ ũthome ũhoro wa computer, ũthome ũhoro wa digital marketing, ũthome okorwo nĩ gũtuĩka virtual assistant. Wathoma indo ici ciothe rĩ, ũcoke ũingĩre platform-inĩ, ũgathiĩ ũkonania ũrĩa ũrĩa ũĩ kũhũthĩra computer ĩno kana wĩra ũyũ ũĩ, nĩguo ũhote kuonana na client. O ũrĩa o ta ũrĩa andũ nja mathiaga makonania ũrĩa moĩ, okorwo nĩ mũndũ wa gwĩka mathabu nĩ akuonagia ĩno certificate nĩ njĩkaga mathabu na ngakinyia haha. O ũguo noguo gũthiaga ona computer-inĩ, no nginya ũkorwo wĩna certificate kana ũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo portfolio ya kuonania mawĩra marĩa ũrutĩte, nĩguo client aku rĩu mahote gũkũmenya na mende kũruta wĩra nawe. Okay. Bwana Gĩcũkĩ, Madam Esther aratwĩra no nginya ũkorwo wĩna ũgĩ, na tondũ mũbango ũyũ nĩ ũmwe wa mĩbango mĩingĩ ya thirikari ya gũkorwo ĩkĩnina wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, hihi inyuĩ mwĩ thirikari nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra anake aya na airĩtu nĩ magĩa na ũgĩ ũcio atĩ mũndũ oya kompiuta yake nĩ akũmĩhihinya na ĩkorwo ĩkiuma mbeca? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu wanjũria, na nĩ ngwenda kuga thirikari nĩ ĩmenyete atĩ anake na airĩtu a Kenya nĩ aingĩ na nĩ mabatarĩte mawĩra, na ĩgakinyũkia makinya maingĩ, na mamwe ma marĩa ĩkinyũkĩtie nĩguo kũ make sure airĩtu na anake nĩ mona wĩra nĩ gũka na programs cia kũmathomithia bure matekũrĩha kĩndũ. Na program icio nĩ ta ĩmwe ĩtagwo Jitume program, ĩngĩ ĩtagwo Ajira program, na anake na airĩtu mabataire gũthiĩ mathiĩ mathome centers iria icetetwo nĩ Ajira o Jitume program, magathoma ũgĩ ũcio wa kũhũthĩra computer. Ũrĩa ũngĩ thirikari ĩkĩte nĩ gwĩkĩra connectivity, kũnyitithania bũrũri wothe na internet, nĩguo o mũndũ harĩa arĩ, to nginya ũke ũcere Nairobi nĩguo ũhote kũhũthĩra computer, no ũthiĩ hau hanyu mũciĩ ũhote kũhũthĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ thirikari ĩkĩte nĩ ũkĩte na program ĩtagwo digital hubs, na ĩratanya gwaka hubs 1440 ma 40 14 ma 50 14 50 hubs o every ward, o harĩa ward ĩrĩ, nĩguo anake na airĩtu makahota gũthiĩ kũu makahũthĩra gĩthomo kĩao, magathomithio na makahota gũthondeka mbeca kuma hau. Macio nĩmo mamwe ma marĩa thirikari ĩkĩte. Na hihi mwanake na mũirĩtu nĩ auma harĩa mũciĩ nĩ athiĩ harĩa ceceni-inĩ ya digital hub, nĩ process ĩrĩkũ ĩrakorwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ yandĩkithia na nĩ akorwo akĩanjĩrĩria gũthoma? Hihi kwĩna marĩhi, na hihi arabatara gũkorwo ena kĩ nĩgetha anjĩrĩrie mathomo make? Namba ĩmwe, mathomo matirĩ marĩhi, no kuonania wendi waku, ũgathiĩ hau ũgetwara, wathiĩ hau ũke-register programs iria ciĩkuo, na ndũrabatara gũkorwo ũĩ maũndũ maingĩ, no gũthoma na kwandĩka, tondũ macio mangĩ nĩ ũgũthomithio basic skilling, kwambĩrĩria wambĩrĩrio kuma harĩa gĩtira harĩa thĩ mũno, wonio maũndũ marĩa ma foundation, ũgĩkorwo mathomathomete wonio macio intermediate, Angĩkorwo nĩ ũthomete biũ ũgakĩrĩkia nginya degree, rĩngĩ ũrenda ku advance harĩ advanced courses. Yes. Koguo mũndũ wothe gũtekũmakania gĩkĩro gĩake gĩa gĩthomo athiĩ harĩa nĩ egũkorwo akĩkundio ũgĩ ũcio. Ũgĩ ũcio nĩ ekũũkundio na nĩ ekũũmenya, na kumanagia na hau harĩ programs ingĩ tũraruta na partners arĩa tũrutaga tũnyitanĩire nao, marenda kũrehe ũgĩ ũcio bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, nĩguo anake na airĩtu aitũ mathondeke mbeca na meyandĩke na merũgamĩrĩre. Ĩĩ. Njoke harĩ we, Madam Esther, nĩwe ũraingĩrana na mbeũ njĩthĩ mũno makĩria. Hihi nĩ ũrona ta mena wendi wa gũkorwo makĩhĩmbĩria mawĩra maya marĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, kana o marenda o kũhihinya matekũnoga? Ũrĩa tũrona, kwĩ andũ ethĩ aingĩ mũno marenda kũmenya ũhoro ũyũ, nĩ marenda gũthoma, mena kĩo mũno. Moka mona atĩ gũtirĩ marĩhi, nĩ maroka mũno gũthoma. No kĩrĩa tũrona nĩ marenda gũkorwo andũ maramenywo mũno, aya metagwo influencer, nĩ marenda gũthiĩ mamenywo, mone kana no mone mbeca cia naihenya, kana no marĩhwo naihenya mũno. No tũthiaga tũkĩmera atĩrĩrĩ, wĩra no nginya ũrutwo, no nginya ũthiĩ ũkĩmenyagwo, kahora kahora, ũthiĩ ũgĩakaga portfolio yaku, ũkĩonanagia ũrĩa ũmenyete wĩra, nĩguo mbeca ciũke cikĩingĩhaga. No ndũngĩanjia kuma atĩ mũthenya wa mbere nĩ ũragĩa mbeca nyingĩ. Koguo nĩ tũrona mena kĩo, na nĩ marathoma na nĩ marenda kũmenya nĩ mathomo marĩkũ maroka, onokorwo nĩ maya ma AI, nĩ maroka makoria, makauga ndĩraingĩrire kompiuta-inĩ kana ndĩrathire online thimũ-inĩ, ndĩrona hena ũhoro wa AI, nĩ mũgũtũthomithia? Tũgacoka rĩu tũkaikara thĩ, tũkarora kana twĩna no tũmarute nginya technology ici ciroka rĩu ta AI. Right, o tukiaragia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda, ngwenda tũhũthĩre nenda ici wega, tũteng'ere nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure arĩ ambĩte hema, na aranjĩra atĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kwĩna ceceni yakĩtwo ne ĩkaheo indo, kompyuta, na ĩgekĩrwo internet, na ĩgekĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, no gũtirĩ na arutwo. Simon Ngure, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho studio, ndakwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Gũkũ nĩ itũra rĩa Mawingu, gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gĩbĩbĩri, na tũrĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Gĩbĩbĩri, na nĩ ũmwe wa thukuru iria cirĩ icigo-inĩ mbunge ithano cia gĩcigo kĩa Nyandarua. Na ũmũthĩ tũgũkorwo tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa ĩno nĩ ĩmwe ya college kana thukuru iria cirĩkĩtie kwambĩrĩria mũbango ũretwo Jitume, ũrĩa nĩ wa maũgĩ ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu kana ICT technology, marĩa makoretwo makĩrugũrio nĩ thirikari matũra-inĩ matiganĩte. Na gũkorwo ngĩaranĩria na mũrutani ũmwe wa thukuru ũyũ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩka kuma rĩrĩa minister wa ũkinyanĩria akorirwo akĩrugũria tabarĩra ĩno gũkũ makĩria ma wiki 3 cirĩkĩtie kũhĩtũka kumania na rĩu. Hihi tũmenyithie rĩtwa rĩaku na mũtaratara ũyũ ũhana atĩa? Ha marĩtwa njĩtagwo Vincent Macharia, ndĩ nĩ niĩ examination officer na no Jitume champion thĩinĩ wa thukuru ĩno. Mũbango ũyũ ũrĩa warugũririo nĩ minister wa ICT mweri 22 wa gatatũ, nĩ ũkoragwo nĩ ũtũteithĩtie, na ũgakorwo ũgĩ create awareness thĩinĩ wa arutwo atĩ kwĩna no gũkorwo kwĩna industry ĩngĩ ĩrĩa nĩ the digital space. Tumenyerete gũkorwo na the blue collar industry na the white collar industry, no gũgakorwo kwĩna the digital space ĩrĩa thĩinĩ wayo nĩ kũrahota kũhe students skills such ta transcription, content writing, data analysis, coding na ingĩ nyingĩ. Na hihi mwanya na ũguo, anake aingĩ nĩ tuonete makoretwo magĩtigĩra hihi kothi ici, makauga cirabatara mathaa maingĩ, hihi twahota gũthoma twage mawĩra. Mũrĩ ta arutani, hihi mũroya ũndũ ũcio atĩa, na hihi nĩ mũrakorwo na ũhoro ũcio wa kũmera atĩ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka? Ĩĩ, nĩ ũndũ ũngĩhotekeka. Nĩ ũkoraga mbeũ njĩthĩ hakiri ciao nĩ cirĩ mĩtũkĩ na nĩ andũ mahotaga gũthoma maũndũ na njĩra ya naihenya. Ũgakora rĩu ona training ĩrĩa tũhetwo nĩ thirikari nĩ marahota kũmĩnyita na njĩra ya naihenya. Arabu ningĩ wahota wacoka wamahe nginya internet, fast speed internet, nĩ makoragwo na nginya njĩra ya ũthundũri. Ũgakora nginya onao Nĩ marahota nginya kũthundũra maũndũ ona matathomithĩtio. O ũrĩa andũ marathiĩ makĩmenyaga ũhoro ũcio wa digital economy, noguo andũ arĩa aingĩ marathiĩ nginya makĩingagĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio. So by 2030 nĩ tũgakorwo tũkinyũkĩtie ikinya inene thĩinĩ nginya wa kweheria ũhoro wa wagi wa wĩra. Thengiũ. Ngorwo ngĩaranĩria, tũgĩtiriha, ngorwo ngĩaranĩria na mũrutwo ũmwe, hihi atwĩre kothi ĩno ĩhana atĩa, na kana hihi nĩ arona kana kũrĩ na mwĩhoko, kuona atĩ gũkũ tũrĩ na macini 50 no arutwo matikinyĩte kĩwango kĩu. Ha marĩtwa njuge njĩtagwo Lucy Wangui Kahora na ndĩ mũrutwo gũkũ. Nĩ tũrutĩtwo digital writing, animation, nĩ tũrutĩtwo maũndũ maingĩ. Na hihi nĩ ũrona mbeũ njĩthĩ gũkũ ta makĩrĩ na wendo ũcio wa gũkorwo makĩyandĩkithia thĩinĩ wa kothi ici? Tondũ kaingĩ tuonaga aingĩ marenda maũbundi, tũmaũndũ ta tũu. Hihi mwamũkĩre wa kothi ĩno thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ ũhana atĩa? Reke njuge kwa ihinda rĩrĩ andũ nĩ mamũkĩrĩte wega, ona muona ta matarĩ aingĩ, nĩ mamũkĩrĩte wega nĩ ũrĩa mataroĩ ũhoro wa computers. No ta rĩu ta ithuĩ ũguo tũroka tũgathomithio, twathiĩ mũciĩ twamonia ũrĩa tũrarutwo, aingĩ nĩho marahota gũka. Na rĩu ona muona maigana ũũ, tũkaga rĩngĩ na shift, kwĩ mokaga rũcinĩ na kũrĩ maroka hwainĩ, kũringana na mũndũ mathaa marĩa arona. Okay, thank you. Nĩ wakĩigua ũguo nĩguo gũkĩhana, maũgĩ marĩ kuo, wendo ũrĩ kuo, ũguo no ndũmĩrĩri hihi mbeũ njĩthĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩrio matũũra-inĩ matiganĩte, tondũ ĩno nĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩtambio nĩ thirikari icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge. Na gũkũ Nyandarũa nĩ twakĩigua gũkĩrĩ na gĩcigo kĩa mbunge gĩa Gĩbĩbĩri na gĩcigo kĩa mbunge kĩa Njororoko, o twetereire icio ingĩ cikorwo cigĩkinyĩrwo. Gũcokeria mwaro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho mũno makĩria mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Rĩu nĩ twakorwo twĩna mbica njega ya ũrĩa kũu kaũntĩ-inĩ ya Nyandarũa kũhana. Nĩ njũĩ nĩ mũrahĩahĩa nĩ mĩario, ngwenda twambe tũikĩrio hanini, no twacokereria nĩ ngũmũhe ndagĩka cia gũkorwo mũkĩarĩrĩria riboti ĩyo ya Simon Ngure. Sikiza chapa, sikiza chapa, ushinde, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Ah, wanajua. Sababu Wanajua. Nilikuwa nimewaambia, nilikuwa nimeeneza habari, niwaambia kwamba sikiza na chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mate ilhali tuna wino. Cheki yake ndo hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante, asante sana. Asante sana. Nashukuru sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Sikiza chapa, sikiza chapa, ushinde, ushinde. Nĩ ũkwenda buroti ũgwaka nyũmba cia gũkomborithia, hostels, go downs? Airwave Properties Limited twĩna commercial plot cia 50 by 100 Juja Township, Waima Thika Super Highway. Buroti ici iriganĩtie na JKUAT University, nayo barabara ya rami ya kuma Juja gũthiĩ Gatũndũ ĩgereire mũgũnda thĩiniĩ Juja Town. Nyũmba itirĩ ciaga akombori, nayo rent nĩ njega. Thogora nĩ 2 million nginya mirioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall, first floor, hũra thimũ ĩyo ĩrĩ skrini-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda no title. Dial *487*3# to get this song. Ngũnyite ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro, tabarĩra ya uge waku, na ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩrora kana tũkĩmũrĩkaga ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda, mĩeke ya mawĩra ĩrĩa ĩthondekeire mbeũ njĩthĩ, na ũrĩa mbeũ njĩthĩ mangĩhota kũheo hinya nĩgetha mahũthĩre nenda icio wega makorwo makĩona mbeca. Bwana Gĩcũkĩ, nĩ wakorwo wona kũrĩa Nyandarua O toguo ũgũtũtarĩria hau gabere, thirikari nĩ yakĩte ceceni na ĩkarehe mĩtambo ĩrĩa ĩbatarĩkanĩte nĩgetha arutwo makorwo magĩthoma, no nĩ waigua arutwo matirĩ maranjia gwĩkinyia. Hihi mwĩ ta thirikari nĩ atĩa mũrakorwo, nĩ mũbango ũrĩkũ mwĩnaguo gũtigĩrĩra ona thengia wa gwaka irathi na kũrehe mĩtambo nĩ mwakinyĩra nginya arutwo kũrĩa macinani nĩgetha makorwo magĩũka gũthoma? Thengio nĩ kĩũria kĩu. Ũmwe wa maũndũ marĩa maingĩ tũreka nĩ ta gũka studio ta gũkũ kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte kana ĩreka nĩguo ĩhote gũkinyĩra andũ anyinyi na mahote gũthiĩ centers icio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũreka nĩ twandĩkaga magathĩti-inĩ nĩguo andũ mahote kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Wa gatatũ, nĩ ũkoragwo na mĩcemanio-inĩ tũgeragia kwarĩria, kwerethera andũ, either aciari na yuthi na nginya kanitha-inĩ, ayuthi mahote kũmenya opportunities iria irĩ kuo nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra o enyewe. Na thirikari ndĩngĩgĩthiĩ ĩrĩa okuo nĩ nene, no nĩ nginya harĩ wĩrutĩri wa andũ aya anyinyi onao makinyũkie ikinya magerie kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marekwo nĩ thirikari mamakonie, tondũ thirikari no ĩke maũndũ macio mothe, no mũndũ angĩaga kuoya ikinya rĩake rĩ, ndangĩkinya kũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Yes. Ngatho. Ngwenda rĩu twambe rũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ amu mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kinuthia aranjĩra arĩ cemba nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Victor, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, Murang'a nakuo kũhana atĩ ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria? Thengio muno, na nĩ moto ũguo wauga nĩ ndĩrakwamũkĩra wega, na nĩma ũhoro wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ũhĩmbĩirio mũno gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ andũ ethĩ, na ũmũthĩ twĩna abithaa mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa Ajira Digital, na nĩ okorwo ndirahĩtia, Ajira Digital nĩ ĩkoragwo rũhonge-inĩ kana ĩkoragwo thirikari-inĩ nene, rũhonge-inĩ rwa ICT, na ngwenda tũnyitanĩre nake gũkuhĩrĩria haha. Wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre ũhoro wa mathomo ma Ajira Digital ũhĩmbĩirie atĩa gũkũ nĩ andũ ethĩ. Okay, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Helen wa Kĩmĩndĩrĩ, na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa Lower Central, nakĩo nĩ Murang'a County, Nyeri County na Murang'a County. Na ũndũ ũyũ wa Ajira Digital kana ũthomithia wa nenda-inĩ nĩ ũhĩmbĩirio wega nĩ mbeũ njĩthĩ, tondũ aingĩ ao nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka. Tũmathomithagia maũndũ maingĩ mũno ta digital marketing, ũrĩa mangĩendia indo ciao thĩinĩ wa nenda-inĩ. Oho nĩ tũrorete andũ aya mena mawathe, nao nĩo people able different kana PWDs, tũkamathomithia ũhoro wa assistive technology, nao nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka, tondũ kũrĩ amwe matuĩkĩte arimũ thĩinĩ wa mitandao ta TikTok, YouTube, gũthomithia ũhoro wa sign language. Oho atumia nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka, tondũ nĩ matuĩkĩte a kwĩyandĩka na kũhota nginya gwĩka maũndũ ma graphic design, kũdesignĩra andũ posters, na magatuĩka a kũ-digitize biacara ciao, na tũkona ũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩtie mũno economy ya Kenya through ũrĩa maũndũ marĩa marathomithio. Oho twĩna module 27 iria tũthomithagia yuthi, nacio nĩ ta ũhoro wa financial trading and forex, ũhoro wa gwĩka trading. Oho nĩ tũramathomithia ũhoro wa graphic design and AI, tondũ thaa ici ũngĩrora technology nĩ ĩcenjetie mũno, andũ nĩ marerwo maũndũ ma AI, na AI ĩ haha gũikara. So nĩ tũkũ yuthi mathiĩ na mbere na gũthoma maũndũ maya. Tũmathomithagĩria thĩinĩ wa center cia Ajira Youth Empowerment Center, na oho tũmathomithagĩria thĩinĩ wa institution, tũgacoka tũkanyitana na organization iria indiraga na yuthi nacio tũkamathomithia. Ta rĩu nĩ tũnyitanagĩra na library ĩno ya Murang'a, yuthi magoka haha tũgatuĩka kũmathomithia na kũmamenta na kũmonia platform iria mangĩruta mawĩra maya ma online. Na nĩ njuge Ajira ndĩrĩ tu Murang'a, ĩrĩ thĩinĩ wa country yothe, na nĩ tuonete mbeũ njĩthĩ ĩgĩteithĩka, tondũ nĩ kũnyihĩte maũndũ ma ũnyui wa ndawa na ũhoro wa ũici. No hona nĩ tũnyitanagĩra na nginya county government ta governor wa Murang'a na nĩwe Dr. Irũngũ Kang'ata nĩ ambĩrĩirie tabarĩra ya gũthomithĩria yuthi thĩinĩ wa vocational centers, na yuthi aya marĩkia gũthoma ona ithuĩ nĩ tũthiaga tũkamathomithia skills iria mathoma kana maũndũ marĩa mũndũ rĩngĩ ena skills ya ũhoro wa furniture, tũkamonia ũrĩa angĩhota kwendia furniture ciake online. Oho nĩ tũramathomithia ũhoro wa content writing kana ũhoro wa blogging. Nĩ tuonete andũ aingĩ mũno magĩteithĩka through kwandĩka maũndũ ta ma mental health wellness na maũndũ maingĩ. Na no njũrie ambunge a Murang'a especially ta thĩinĩ wa Kĩharũ gũtirĩ na center ya ICT hub, oho Kĩgumo gũtirĩ, na kwĩna center ingĩ itarĩ kuo thĩinĩ wa countrywide. No ndĩmorie na gĩtĩo metĩkĩre a gwaka center o thĩinĩ wa IC, wa ward nĩgetha yuthi ya gũkũ ĩtuĩke ya kũbenefit. Na njĩra nguhĩ ta twĩre ũkĩringithania mbeũ njĩthĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kũu kũngĩ, nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa mamũkĩrĩte mathomo maya ma Ajira? Thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Central, nayo nĩ mostly ngwaria ũhoro wa Murang'a, tũthomithĩtie yuthi makĩria ya 10,000 nĩo matuĩkĩte a gũ benefit na program ĩno. Na oho no njugie atĩ yuthi arĩa tũthomithĩirie thĩinĩ wa center nĩ makĩria ma 1,000, na center ici ciĩ kũndũ ciĩ Mathioya, twĩnayo Kamacharia, twĩna ĩngĩ harĩa Gĩtugĩ na twĩna ĩngĩ harĩa Handisi Kĩrĩa-inĩ. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mathomo maya kana mathomo maya ma Ajira Digital gũkũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe ũteithĩkĩte na mathomo maya. Na njĩra nguhĩ, rĩtwa rĩaku, we ũthomete kĩ, nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩirie na ũrateithĩka na njĩra ĩhana atĩa? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wambui kana Maria wa Karinga kuma kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, na nĩ ndeithĩkĩte mũno ndĩ beneficiary wa Ajira Digital. Nĩ thomete maũndũ maingĩ. Ndambirie my first classes harĩa Murang'a Library na ngĩtuĩka wa gũthoma kĩndũ gĩtagwo digital marketing and e-commerce, na nĩ ĩndeithĩtie he wendia nenda-inĩ. Nĩ hotaga nginya gũthondeka posters tondũ na ndagĩcokire ngĩthoma maũndũ ma graphic design through an online Zoom meeting, tondũ Ajira Digital nĩ ĩkaga maũndũ ma Zoom trainings which are free. Maũndũ maya nĩ free, so nga urge ayuthi aitũ tũtuĩke a kũingĩra Ajira Digital tũthome maũndũ maingĩ, tondũ nĩ thomete maũndũ maingĩ, ngathoma cyber security, kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũno hotete kũmenya and so many skills ngĩinĩte, na ngahota kwendia nginya indo nyingĩ wendia-inĩ wa nenda-inĩ, Twitter, Facebook, Instagram, LinkedIn. So ngĩhoya ayuthi aitũ tũtuĩke akũgĩa na wendo wa gũthoma maũndũ maya. It's free, nĩ free. Mũingĩra Ajira Digital na ũingĩraga ajiradigital.go.ke, ũka create profile yaku hau na ũkahota kũbook irathi. Kwĩna irathi nyingĩ ciĩ kũu, ũgethurĩra kĩrathi kĩrĩa ũngĩenda na kĩndũ kĩrĩa ũkwenda gũthoma. Okorwo nĩ module ta ya graphic design, nĩ ũkũhota gũthoma maũndũ ma gũthondeka posters, maũndũ ma gũthondeka logo, na okorwo nĩ ta digital marketing and e-commerce, nĩ ũkũhota kũmenya wendia wa nenda-inĩ ũrĩa ũgũciĩka. Kwĩna maũndũ ma artificial intelligence, kwĩna maũndũ ma cyber security na modules nyingĩ nyingĩ ũngĩhota gwĩthomera harĩa. Koguo na njĩra nguhĩ nĩ ũteithĩkĩte? Nĩ ndeithĩkĩte mũno, nĩ hotaga kũ earn an extra coin. Maũndũ maya ma digital nĩ mega tondũ ona wĩ wĩra no ũhote kũ earn an extra coin free time ũtukũ na mathaa mangĩ maingĩ ũngĩhota gũ set aside, ũkaruta wĩra waku na ũgeka maũndũ ma digital. Thengiũ mũno, ngwĩciria nĩ wakĩigua ũcio nĩ ũmwe ũteithĩkĩte na mathomo maya, na ndikwenda gũkĩria hau ngũcokerie mwaro na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabirũ kuma gũkũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngatho cia mwanya mũno makĩria Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti yaku kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ ũndũ wakorwo ũkĩaranĩria na mũrũgamĩrĩri wa ceceni oro hamwe na mũrutwo ũrĩa ũrathomera kũu na ũrĩa wakorwo akĩraha mawĩko ma kothi ĩyo ya Ajira Digital. Njũkĩre harĩ we Madam Esther, kũrĩa Nyandarua nĩ waigua ceceni ĩrĩ ho no arutwo gũtirĩ kana nĩ anini. Wathi kũrĩa Murang'a namba nĩ nene na nĩ mahĩmbĩirie ũndũ ũyũ na njĩra nene mũno makĩria. Hihi mawoni maku nĩ marĩkũ? Ũrĩa ngiuga nĩ atĩ ceceni ici iria iratuo nĩ thirikari nĩ irateithia mũno, no nginya gũkorwo na mũndũ hau ceceni-inĩ wa gũteithia yuthi maingĩra mamenye nĩkĩ maroka gwĩka. To ũguo twaigua hena arĩa mateithĩtio mũno nĩ mathomo maya, no ngwĩciria he hĩndĩ Mbeũ njĩthĩ meciragia atĩ wĩka ũhoro ũyũ wa nenda no nginya nĩ ũkuona mbeca o hĩndĩ ĩyo kana mũthenya ũcio mwarĩkia. No wĩra ũyũ ti ta wa ũbundi atĩ nĩ ũgũthiĩ handũ wanjie gwaka na no woe mbeca ciaku hwaĩ-inĩ. No nginya ũkorwo ũthondekete ĩyo ĩtagwo portfolio, ta mũthomi ũcio twaigua auga nĩ ĩkaga digital marketing, agathondeka flyers, ageka atĩa, posters, na ũhoro ũcio nĩguo ũramũteithia rĩu kuona mbeca. Koguo no nginya wanjie kahora, na wagĩa customer wa mbere ũgacaria ũcio wa kerĩ na wa gatatũ ũguo. Na no nginya tũteithanie, twĩre mbeũ njĩthĩ hena ũhoro ũyũ wa gũthomithio, na to thirikari, hena andũ ta ithuĩ, ona ithuĩ nĩ tũrathomithia mbeũ njĩthĩ. Na wĩra ũyũ nĩ kĩo gĩaku, ũrĩa wokĩra o rũcinĩ ũgacaria customer, ũkaria na andũ nenda-inĩ, ũgacaria andũ a kwaria nao, a kũ interact nao. Ũguo nĩguo ũkũhota kũthiĩ ũkĩbacĩrĩraga biacara yaku, tondũ nĩ ta biacara. No ndũngĩthiĩ handũ ũikare thĩ wĩcirie atĩ nĩ ũkũhihinya kompiuta na mbeca ciume mwena ũcio ũngĩ. Kwĩna wĩra mũingĩ, no nginya ũũrute nĩguo ũhote kũgĩa mbeca waingĩra kompiuta-inĩ. Bwana Gĩcoke, kamũira njikĩirie wa Karura wa Nyotu, nĩ waigua Mũrang'a o ta ũrĩa maugaga no wĩra tu. Anake nĩ mauga nĩ marakenerera mũno ũhoro ũcio oro hamwe na airĩtu, na nĩ mahĩmbĩirio ũndũ ũcio. Hihi na nĩ ũkĩringithania na Nyandarua, difference ĩno, ngũrani ĩno ĩrauma ha, atĩ Mũrang'a nĩ marahĩmbĩria ũndũ ũyũ no wathiĩ kũrĩa Nyandarua matiũhĩmbĩirie na gĩkĩro kĩnene? Kũrĩ itũmi ngũrani na ngũrani cingĩtũma kũmwe gũtuĩke amwe nĩ marahĩmbĩria na arĩa angĩ matirahĩmbĩria. Wa mbere, ũngĩringithania Mũrang'a population, so population ya Mũrang'a na rĩngĩ Nyandarua ndĩngĩkĩiganana. Ũguo kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe. Ndũngĩ expect andũ arĩa marĩ Mũrang'a na arĩa marĩ Nyandarua maiganane, no services cirĩ kuo. Kaũndũ karĩa kangĩ ndingiuga nĩ anake na airĩtu a matũra macio kwĩrutĩra kwao, tondũ thirikari nĩ ĩkĩmakĩire centers icio rĩ, marerutĩra nginya ha? Na arutani ao nĩtwamona hau nĩ merutĩire kũmathomithia, merutĩire nginya ha? Ũguo harĩ kaũndũ kau ga kanake na airĩtu acio anini kwĩrutĩra kwao nĩ gũkũringana ũrĩa marerutĩra. Kaũndũ karĩa kangĩ nĩ support kuma community. Na community turauga atongoria kũu na aciari a kũu, kũmenyithia ciana ici kana airĩtu na anake aya that maũndũ macio mothe marĩ kuo na meyumĩrie mathiĩ mathome nĩ bure, itira matirarĩhio kĩndũ, tondũ ũguo noguo kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩngĩmahe. Ũguo rĩu ũngĩringithania matũra macio merĩ kana matũra macio merĩ, ndingiuga macio nĩcio, icio nĩcio ingĩkorwo ci itũmi cia gũkorwo namba ĩ Nyandarua nĩ nini na ya Mũrang'a nĩ nene. Ngatho. O ndagĩka o ĩmwe, sekondi 30. Aye. O kĩndũ ingĩongerera nĩ rĩrĩ, ũngĩrora kũndũ ta Nyandarua, ũrĩa kũraura rĩu, ayuthi nĩ magũthiĩ gũcaria wĩra wa mũgũnda, nĩ makuona reke thiĩ ndeithie kũrĩma mũciĩ. Na he aciari monaga ta wĩra ũyũ wa nenda ti wĩra, matũraga makiuga ũtũraga thimũ-inĩ, kuonaga kompiuta-inĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta ũcio ti wĩra, tondũ o hĩndĩ ciao matiarĩ na nenda, koguo mationaga ta ũyũ wĩ wĩra. Koguo nĩ ũkuona no korwo he mbeũ njĩthĩ ĩrenda gũthiĩ, no mũciari nĩ aramwĩra atĩrĩrĩ, ikara mũciĩ, niĩ ndirona wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta, ona kaba tũrĩmage haha mũciĩ, nĩ nguona baida ĩrĩa ũraruta. Koguo ingiuga ona aciari nĩ mareke mbeũ njĩthĩ ithiĩ, mathiĩ mathome ũhoro ũyũ wa nenda, tondũ haha nenda-inĩ rĩ hena mbeca, na mbeũ njĩthĩ ĩngĩthiĩ thome nĩ akũhota kuona mbeca na nĩ akũhota kuona wĩra. Njũĩ mũciari ũrĩ hau nĩ akorwo akĩigua rĩrĩa mwana wake rĩmwe arĩ thimũ-inĩ, no ti othe, nĩ aingĩ ao marakorwo hihi magĩcaria mawĩra kana makĩruta mawĩra. Wakarura, nĩ waigua ndereti ũrĩa ĩragĩthiĩ mwena ũyũ, mwena wa thirikari oro hamwe na wa ataaramu a nenda cia ũkinyanĩria. Rĩu ngwenda gũgũikĩria mwaro nawe ũkorwo hihi ũkĩaranĩria na ageni aku, ũigue mawoni mao nĩ marĩkũ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ngatho mũno Gĩtonga wa Wambui, wĩna ataaramu arĩa marakorwo magĩtũthathaũrĩra Ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria, na makĩambĩrĩria othe erĩ nĩ matwĩkĩrĩire mũkonde atĩ nĩgetha ũkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩgunĩka na mũbango ũyũ wa Ajira, nĩ atĩ no nginya ũkorwo ũthiĩte kĩrathi, no nginya ũthome. Na no ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia na mũndũ ũgwĩtwo Simon marĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua magĩtuonia mbica ya ũrĩa mbeũ njĩthĩ ĩrahĩmbĩria na gũthoma ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria. No mũthenya wa ũmũthĩ, mwena ũyũ ũngĩ naguo ngakorwo na rũgano rwa mwanya mũno mũno makĩria, tondũ mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa magunĩkĩte kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ wa kĩndũ gĩtagwo Ajira. Na we ndikiuga kana hihi nĩ akĩingĩria kĩrathi, nĩ agũkorwo agĩtwĩra, tondũ arĩ mũhũri wa nguo. Na haha nĩho tũroka mũthenya wa ũmũthĩ tũgakũria atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Jane, wamenyire atĩa ũhoro wĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa Ajira Digital? So ndaikaraga na mũrata wakwa wa Umoja, narĩ na internet na nĩ ndarĩ na laptop, so ndatindaga online ngĩetha ũrĩa ingĩka nĩguo nyone mbeca. So ngĩ across Ajira Digital program, so ngĩ enroll na ngĩkĩrwo wiki ya gatano KU for one week twĩna my friend. So ngĩthiĩ ngĩanjia gũthoma, and kwĩ mũthenya wa kana ĩ, Thursday, andũ a Google na andũ a Equity magĩũka makĩanjia kwaria. So Google makĩanjia kuga ũhoro wa digital marketing. Yeah, so ngĩ gain interest ya digital Ũguo we marketing. Hatirĩ handũ wathire kĩrathi ũgĩbundithio, ũkĩrwo ũũ nĩguo mũndũ ekaga, nĩ ũrĩa mũndũ aikaraga nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũkahĩtũkĩra ũkona kaũndũ na ũko kaũndũ gaka no nyende hihi gũkorwo ngĩgeka? Nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie wende kũingĩra thĩinĩ wa mũbango ũyũ wa Ajira Digital? You see, ndĩna degree, ndaheirwo degree ya community development mwaka wa 2016, and ndionaga wĩra, and I was like frustrated a lot, and sikuwa na kwaku, ndingĩahotire nginya ku afford nyũmba, so ndaikaraga na mũrata wakwa. So nĩ handũ ndahũragĩra nguo. So ndĩ internet-inĩ I just came across the o ũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩetha ũndũ ndwahũrĩra andũ nguo rũcinĩ thaa 8, waikara thĩ ũgetha ũrĩa ũngĩka online. So ngĩona Ajira Digital program. Ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, woire kahinda kaigana atĩa gũkorwo ũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ Ajira Digital? Woire kahinda kaigana atĩa gũkorwo ũgĩthoma, ũgĩthomithia we mwenyewe, na wathomaga kũhĩtũkĩra hihi nyenda-inĩ irĩkũ? Okay, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndonire Google mokire Ajira ĩ, magĩtũthomithia ĩ, na Equity makĩerethera ũrĩa mũndũ agĩrĩire kũrĩhwo online ĩ, twainũka ĩ, ngĩanjia gwetha digital marketing nĩ kĩ. Arabu ngĩona Google mathondekaga mabilioni ma mbeca through digital marketing, and I was like, "Ngai, niĩ Ona nĩ ngũkorwo ngĩenda gũthondeka mbeca icio nyingĩ mũno makĩria." Na tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ũthondeki wa nenda cia ũkinyanĩria, mwena ũrĩa ũngĩ nake ndĩna mũndũ gwĩtwo Njonjo wa Kamau, ũrĩa ũkoragwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩgunĩka na ũhoro wĩgiĩ kuona mbia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ kwĩna maũndũ merĩ makorwo magĩtarĩrio nĩ ataramu aitũ arĩa mena mũndũ gwĩtwo Gĩtonga wa Wambui, na mũno makĩria makĩrongoreria kuga atĩ no nginya ũthiĩ ũgathome na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya mũtaratara ũyũ. Na ningeyũria atĩrĩrĩ, ĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ aya matakĩrĩ maingĩra kĩrathi, aya matakĩũĩ gũthoma kiugo ona kĩmwe, nao megũkĩgunĩka atĩa? Na hihi kwĩna nyenda ingĩ cia ũkinyanĩria ingĩhota kũmateithia makorwo makĩona mbeca? Na hau naho niho mũndũ gwĩtwo Njonjo wa Kamau ũraingĩrĩra. Njonjo witũ, we nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo magĩthũkũma kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Thank you mũno. Na reke njuge, gũkorwo ũkĩona kĩndũ kana ũkĩona ciringi kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria, kũrĩ na YouTube, kũrĩ na Facebook, TikTok, na rĩu nginya X ĩkĩrĩ kuo na Instagram. Na nĩguo ũkorwo ũkĩona kĩndũ nĩ especially now YouTube, kũrĩ na subscribers iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyĩtie, na kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo watch hours kĩrĩa iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkinyĩtie, na kaira ũkinyĩtie, wakinyia, nĩ ũingĩraga thĩinĩ wa partnership. Tareke nyambe ndĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa ũcio wĩ gĩcagi ũrathikĩrĩria na hiũ ndathire thukuru, na nake nĩ tũrenda akorwo akĩgunĩka na ũhoro wĩgiĩ nenda na acihũthĩre wega. Ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ ũkũhingũra account yaku ya YouTube, nĩ kĩ ũgũbatara? Nĩ gĩthomo kĩrĩkũ kĩu ũgũbatara nĩgetha ũkorwo atĩ we wahingũra nawe handũ ũrĩonaga ciringi yaku? Ngwĩciria kũhingũra account ya YouTube ndũrabatara ona gĩthomo kĩnene. Ũrabatara ona email account. No batara weka wahingũra email rĩ, then hau nĩho ũhotaga gũ create account now ya YouTube. Especially rĩu taniĩ rĩ, ngĩhingũra my own YouTube, niĩ ndathomeire IT, koguo na ndiamenyete ũhoro wa online. Koguo niĩ nĩ kwambĩrĩria ndambĩrĩirie tu na jokes, but rĩrĩa rĩu COVID yokire rĩ, nĩho ndakorirwo ndĩ more serious na ngĩmenya rĩrĩa ndaiguaga andũ nĩ mara 1 million na YouTube, andũ nĩ mararĩhwo, maraheo advertisement nĩ kambuni, ngarigwo how is it possible. So but rĩrĩa ndambĩrĩirie Ndahingũrire ndahingũrire email, then ngĩhingũra an account na YouTube. Yeah. Hoka nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria, nĩ kũrĩ icigo itiganĩte cia bũrũri witũ wa Kenya hihi itakoretwo igĩkinyĩrwo nĩ motungata ta ma tuge internet, matakoretwo me aware wa maũndũ maya mothe. Acio nao wao ũngĩambĩrĩrio kũ? Ngwĩciria kũgerera thirikari rĩ, na ũngĩrora nĩ marageria mũno kwĩra Akenya kana kũgeria gũtara Akenya that now digital is future. Na nĩkĩo ũrona rĩu ta thaa ici nĩkĩo thirikari maratũ promise ũhoro wa monetization ya Facebook, atĩ ona mũndũ ũrĩa wĩna harĩa gĩcagi-inĩ woyagaga video agekĩra Facebook nĩ arĩonaga kĩndũ. Andũ aingĩ mũno mũno, YouTube nĩyo ĩrarĩhaga andũ, no rĩu mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, tondũ ngwĩciria the first thing mũkenya o yothe kana ona mwana ona kana mũyuthi oya thimũ, kĩndũ kĩa mbere ngwĩciria ambaga kũhingũra nĩ Facebook. Na ngwĩciria nĩkĩo ũrona nayo thirikari ĩrekĩrire, ĩracokirie ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ ona Facebook nĩ ĩrĩrĩhaga Akenya. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna kũrĩa gĩcagi-inĩ rĩ, agũteithĩka na njĩra ĩrĩkũ? Agũteithĩka kũgerera thirikari, ũhoro ũguo, ũhoro ũcio wa gũgeria kũmathomithia na kũmonia bata wa gũkorwo atĩ nĩ ũrathoma atĩ online nĩ ĩrĩhaga, atĩ ona wĩna Facebook ĩyo yaku nĩ ĩgũkũrĩha, wĩna YouTube ĩyo nĩ ĩgũkũrĩha. Na nĩkĩo ũrona nginyagia TikTok thaa ici mũndũ nĩ araingĩra live akaheo tũ gift tũigana ũna, na ũkona hwaĩ-inĩ nĩ aingĩria ciringi 1000 kana 2000. Alright. Yeah. Ngakorwo ngĩmenyithio mwandĩki witũ kuma kũrĩa mwena wa Kajiado wa Cuka arĩ cemba, nĩgetha nake akorwo agĩtuonia mbica ya kũrĩa mwena wa Kajiado, kana hihi nĩ makinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ wa nenda cia ũkinyanĩria. Nĩ moĩ nĩ kũrĩ kũndũ mbeũ njĩthĩ na mũkenya wa kawaida arakorwo akĩmathia ũboco wake. Mũndũ ũgwĩtwo wa Cuka kũrĩa mwena wa Kajiado nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe, nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mũndũ wothe nĩ akorwo na gĩthomo gĩkĩ kĩa nenda cia ũkinyanĩria. Ngatho cia mwanya ũkanyamũkĩra wega mũno ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado, na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrika ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ yegemainie na ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Haha ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe a arĩa makoretwo magĩtuĩkania matũũra-inĩ na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathomithia andũ ũkabi-inĩ kana kũrĩa ũkabi-inĩ thĩiniĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Ũgũtwanjĩrĩria na rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre hihi rĩtana rĩaku rĩkoretwo rĩkiumana nakũ? Hama rĩtwa njĩtagwo Jacqueline Saleyan, gũkũ matũũra-inĩ maya ma Kajiado njũĩkaine ta Jackie wa padi nĩ ũndũ wa wĩra witũ wa kũhe atumia padi kana taurũ cia ũtheru, hamwe na kũmahe skills cia gũtũmĩra nenda cia ũkinyanĩria nĩguo mahote kwendia ciũma ciao kana product iria ciraumania na ciũma iria atumia Mathai matumaga. Nĩ makoretwo makĩoera ndeto ĩno positively kana na makĩmĩtĩkĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ĩkoretwo ĩkĩmateithia kũhota kwendia ciũma ciao. Ta rĩu ũngĩrora ũmũthĩ ũrĩa njĩkĩrĩte ta mũcibi ta ũyũ kana mũgathĩ ta ũyũ kana ona bango ta ĩno, ingĩmĩkĩra Facebook kana social media yakwa nĩ ngũhota kuona customer onokorwo nĩ ũrĩa ũkũria ĩ mũcibi ta ũcio ingĩruta kũ. Rĩu ngahota kwĩra mũtumia ũrĩa ũratumire mũcibi ta ũyũ kwĩna customer na akoya order ĩyo. Ningĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmabundithia ũrĩa makũhota gũtũmĩra ona YouTube gũbundithia andũ kwaria gĩũkabi na nginya kwendia ciũma ciao, na gũgekwo nginya photoshoot kana tũmĩtaga product catalog. Magathondeka product catalog mekĩrĩte nguo iria mathondekete, iria magemetie na ciũma, mekĩrĩte mĩcibi ĩrĩa mathondekete na ciũma. Rĩu gũgakorwo na ga photoshoot tũgaciĩkĩra onokorwo nĩ TikTok, tũgaciĩkĩra Snapchat, tũgaciĩkĩra Facebook, nĩgetha andũ mona rĩ makahota kũmahe order na nĩguo makahota gũthondeka mbia nyingĩ makĩria. Ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria ũkuruhanagio maita maingĩ na mbeũ njĩthĩ. Hihi nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathomithia atumia ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda? Ũndũ wa mbere reke tuge nĩguo topic yaku ĩ trend no mũhaka ũkorwo makorwo makĩhota kũmenya ũrĩa megũ capture audience yao, nĩ ũgũthondeka ndũmĩrĩri yao wega. Na ĩkoretwo ĩ hinya mũno tondũ nona amwe ao ti athomu na nĩ akũrũ, na matiahotire gũthiĩ cukuru. Rĩu ũrĩa ndĩmeraga nĩ rĩrĩ, one, gũkorwo na partnership, tũkanyitithania youth na akũrũ, tũmĩtaga intergenerational, kũhinga mwanya ũcio wa generation icio igĩrĩ, tũkahinga intergenerational gap ĩyo, youth makahota kũmateithĩrĩria gũpush. Ũgakora mũtumia nĩ a posti, no ũgakora youth nĩ maramateithĩrĩria gũpush. Nenda cia ũkinyanĩria cina maũndũ mega na moru, na no ndĩmahoye tondũ ĩno nĩyo communication ĩrĩa twĩnayo thaa ici ta mbeũ njĩthĩ. thĩ. Ti ta tene rĩrĩa kwahũragwo ndarama kana gũgakorwo na, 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 na smoke signals kana gũgakorwo na newspapers. Nĩ tũrona nĩ kũracenjia mũno ũhoro wĩgiĩ nenda-inĩ wa communication, na nenda cia ũkinyanĩria nĩyo ĩkoragwo ĩ ya mbere ya mbeũ njĩthĩ thaa ici tũrĩ. Koguo nĩ ndĩramahoya mahũthĩre page ciao cia social media kũhota kũheana kĩrĩra kana positive messages iria cingĩhota gũkinyĩra andũ na cimateithie. Nĩ tuonete amwe magĩkĩra ũru mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kana magĩka mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na tũtingĩenda mbeũ ĩrĩa ĩroka kana the future generation ĩhote kuona maũndũ ta maya. Koguo nĩ tũhũthĩre nenda citũ cia ũkinyanĩria gũtũma ndũmĩrĩri iria cingĩhota gũteithia community itũ. Rĩtwa makwa njĩtagwo Samson Kamau. Mũno mũno nĩ kũhunjia hunjagia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na gĩtũmi kĩrĩa kĩangucĩrĩirie mũno gũkorwo ngĩikia indo ciakwa nenda-inĩ icio cia ũkinyanĩria nĩ atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ ngũkinyĩra andũ aingĩ mũno arĩa meriragĩria mũno kũigua kiugo kĩa Ngai, na arĩa angĩ hena angĩ matathiaga makanitha-inĩ, na ngĩona nĩ wega ngorwo ngĩpost indo icio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na bado no njikagĩra video citũ cia mĩthako. Ndĩna mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe kĩroto cia mĩthako ĩyo na iroto ciakwa nĩ ciroka gũkinyanĩra. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ruth Wangũ. Ngĩkĩra kĩndũ wana Wangũ nĩ ũkoraga ũndũ ũcio nyamũ ĩyo nĩ yahota gũthiĩ na ngagĩa market ya kĩndũ kĩngĩ. Mbeca iria wanathũkũma nyingĩ mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria? Nĩ kwendia mũcibi, tondũ mũcibi wĩ mbia nyingĩ, na ndingiuga nĩ kũrĩ mbia nini kana nyingĩ, ciothe nĩ mbia njega, no mũcibi nĩ ũheaga mũndũ mbia. Asante sana. Thengiũ nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Macio nĩ mamwe ma mawoni ma aikari a gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado magĩtũtarĩria ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria harĩ kwĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado ngetĩka Wacuka wa Kĩarie. Thengio muno Wacuka kuma kuria ukabi-inĩ nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo thaka mũno makĩria. Na nĩ ndakorwo ngĩigua ũhoro wĩgiĩ ahũthĩri a nenda cia ũkinyanĩria. Twakorwo tũkĩigua nĩ kwĩna ahũthĩri mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria wega, na nĩ kwĩna arĩa marahũthĩra ũru, nĩ kwĩna arĩa marahũthĩra na ũndũ wa kwendia indo ciao, no kwĩna andũ arĩa mahũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria na kũruma arĩa angĩ na kũmathũkĩria rĩtwa. Nĩ mĩhaka ĩrĩkũ tũngĩiga njonjo witũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa tũraneana kũrĩa nja nĩ kĩndũ kĩega gĩtegũthũkĩria mũndũ rĩtwa, nĩ ũhoro mwega ũtegũtũma kana ke hau kanini meciria mako makorwo magĩthũka. Ngwĩciria ũndũ ũrĩa ũrĩ wa bata na ũrĩa tũngĩenda andũ mamenye nĩ andũ mamenye atĩ ĩno nĩ ta biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ ũrĩa wendagia iratũ harĩa o ta ũrĩa atangĩenda customer athiĩ amũrume, ona ithuĩ tũgĩ create content kana tũgĩka maũndũ marĩa tũreka online ĩkoragwo arĩ biacara. Koguo hĩndĩ yothe mũkenya akuona nĩ ndapost kĩndũ harĩa ũguo na agoka akarehe negative comment towards that comment, rĩngĩ nĩ gũkoragwo na demotivation itũ. Koguo no tũhote kũmera atĩrĩrĩ, makamenyaga ĩno nĩ biacara o ta ĩrĩa ĩngĩ mũndũ akoragwo akĩruta, na nĩ wega rĩmwe maka understand atĩ ona ithuĩ twĩ human beings na no tũkĩiguaga rĩmwe ngoro citũ cia gĩcuha. No ho no tũkĩre nginyagia tũkĩũria thirikari onao nĩ wega gwĩkĩra mĩtaratara kana mawatho. Hihi maũndũ ta maya mangĩkĩyumĩria rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ikinya rĩrĩkũ angĩtacũkĩrio nĩguo gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ ndanagĩthũkia wĩra kana mawĩra maya maitũ kũgerera online. All right. Na tondũ umuthi turaruga nyungu igiri, nĩ ngwenda nyambe ngũtware kũrĩa mwena wa Siaya tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya maabithaa a mbirarũ arĩa maratũtigire, na koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ mũndũ ũgwĩtwo George Juma kũrĩa mwena wa Siaya na njĩra ya thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcakaya ikuũ cia mbirarũ aitũ arĩa marahurũkire mũthenya wa ira. Mũndũ ũgwĩtwo moja kwa moja tuende kwa Juma akiwa pande ya Siaya. Sijui kama Juma unanipokea vizuri. Nakupata vizuri sana, ni George Amolo nikiwa katika kaunti ya Siaya, na ni hali ya majonzi mno, kwani ni kutokana na kile ajali ambacho kilitokea ya ndege ambapo Jenerali Francis Ogola aliweza kuaga pamoja na wanajeshi wengine. Na inakumbuka kwamba ni Siaya ni mmoja wapo ya zile kaunti ambazo zimepata kuathirika kabisa kutokeana na ile ajali ya ndege iliyosababisha maafa hayo. Kwani hapa mbali na Jenerali Francis Ogola pia tuliweza kumpoteza Sergeant ambaye pia ni mwanajeshi anaitwa Cliffons Omondi, ambaye pia wote wanatoka katika kaunti ndogo ya Alego Usonga. Sasa ni hali ya majonzi mno. Tumeweza kufika pale katika boma ya Jenerali Francis Ogolla, na hali ya ulinzi imeweza kuwekwa kabisa, na hata ukilinganisha na jana ambapo kulikuwa na maafisa wachache tu wa ulinzi, leo idadi ya walinzi wale wameongezeka, na hatukuweza kabisa kuingia katika boma, kwani vile nimekueleza ni kwamba kuna hali ya ulinzi imewekwa katika hali ya juu. Sasa tumeweza kufika moja kwa moja mpaka kule kwa familia yake kule kwa alikozaliwa katika kijiji cha Nduru, ambayo ni kilomita chache tu kutoka katika boma ya Francis Ogolla, na pale tumeweza kuongea na familia. Baba yake ameweza kuongea, mama yake ameongea, na pia ndugu yake wameweza kuongea, na wakatuarifu kwamba mipango ya mazishi wamefikiana kama familia ya kwamba Jenerali Ogolla aweze kuzikwa tarehe 21 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Ambao wako kule pande ya Siaya, biashara zinaendelea kivipi? Hasa tukijua ya kwamba alikuwa ametoka katika Siaya, biashara ni kawaida ama kumekuwa na tatizo wa biashara tu siku ya leo? Naam, biashara zinaendelea kama kawaida, isipokuwa ukitembea huku na kule, sana sana katika soko la Ng'ia ambayo ni mita tu chache kutokea pale boma ya Jenerali Ogolla, ni hali ya majonzi. Watu wana huzuni mno, kwani wanasema kwamba Jenerali Ogolla alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anatangamana na watu. Kila mara alipokuwa amerudi nyumbani alikuwa anatangamana na watu, na mbali na kwamba alikuwa ameshikilia nafasi ya juu sana katika uongozi ama ulinda salama katika nchi hii, hiyo alikuwa akiacha madaraka kama haya wakikuja nyumbani, kwani wanasema kwamba alikuwa anasaidia wengi, wajane, mayatima, alikuwa anasaidia hata kulipa karo na mambo kama hayo. Sasa wanasema kwamba ni wamepoteza mno, kwani ni mtu ambaye alikuwa amewajali sana kama wanakijiji. Yeah. Hapo awali ulikuwa umetuambia ya kwamba ulinzi umewekwa vizuri kuachilia ya kwamba wananchi wanatulia, na ningependa tupatie kwa picha tu hili tujue ya kwamba wenyeji wa Siaya pengine wako kwa barabara ama pengine wako katika manyumba yao ama pengine wameenda katika boma ya yule ambaye alikuwa mkuu wa wanajeshi. Naam, shughuli vile nimekuambia ni hali ya biashara zinaendelea kama kawaida, isipokuwa ni hali tu ya huzuni. Unapata watu wengine wamejikusanya katika makundi ndogo ndogo, ila tu ile tu wakiwa bado tuna huzuni, wakipiga tu story zao zile za kumkumbuka mwenda zake Francis Ogolla. Lakini vile nimekueleza, kutokana na ulinzi ambao umewekwa pale katika boma ya jenerali, sio rahisi sana kupata watu kuruhusiwa kule ndani. Na ni kule tu kwao ambayo nimekwambia ni kilomita takriban karibu kilomita 10 kutoka kwake, ndio kule alipozaliwa, ndio kuna watu jamii, familia na marafiki wamejikusanya pale na wote wako pale. Ni hali tu ya huzuni. Kutoka pande ya Siaya akiendelea kutuambia vile hali ilivyo, agithina be na gutucorera mbica uria ihana kuria mwena wa Siaya, no turathina be na gucakaya gikuo kia munene wa mbiraru. Tugaga tukuruga ciothe igiri tondu uguo niguo gukiri muthenya wa umuthi. Kwa ihinda riri tukwamba guikiria oro hanini tu ni tugucoka tucokereirie ndugathi kuraya. Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye Viusasa. Hila, hila. Thĩna wa ngothi ĩna thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spa Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 0769 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Ndoigire gaka ndikaiga thĩ nĩguo ngũtinangĩrie mathogora ma buroti gũkũ Top Care, nĩguo we wĩgwatĩre mũgũnda, na nĩkĩo gũkũ Juja tũtinangĩtie thogora kuma 550 nginyagia 495,000, na kuo Joska tũgathiĩ thĩ nginyagia 395,000 only. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega na tũgagwĩkĩrĩra maĩ, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Dial star 487 star 3 hash to get this song. Thank you, High Soap. Thank you, you are amazing people. Tariki 23 mweri mũhĩtũku wa gatatũ nĩtwaheanire title deed 315 kũrĩ customers aitũ a Viwandani Estate, Sobea, Naikuru. Ririkana nĩ boti nini mũno citigarĩrĩire gũkũ Naikuru, na no tũrathiĩ na mbere na gũkũnyita ũgeni. Ũke wĩnyitĩre broti yaku kũndũ gũkũrĩte, karĩera kega, maĩ, thitima na ũthaka wa kĩmerera nĩcio cigwetereire. Ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0707 666 000 kana ũtũme SMS kiugo plot kũrĩ 21404. ISOP Properties, a culture of trust. Bwana, tuanze kulipa gari sasa, na gari ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkuui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa ĩkwendagĩria insurance ũheo ũhoro makĩria. Nĩ ndĩragũcaragia thiĩte bengi ciothe ngerwo guarantor. Ndũrĩ waka kũu rĩu rĩ ndiagĩcemania na kambuni ĩtagwo Finai International Group wĩna buroti rĩ maragwakĩra nyũmba bure. Ndũkanjĩre bata nĩ ũkorwo na title deed ikĩrĩ haha, allotment letter kana share certificate. Tiĩho ndoke nguonie nyũmba manjakĩire. Ĩno nyũmba nĩ yaku? Nĩo magwakĩire? Ndĩrarĩa 30% makoya 70% nginya mbeca ĩrĩa tũiguithanĩirie meha me harĩa Parkland Luxcon building. Ona wewe na ploti na no wende tũgwakĩre, rĩu tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0720 000 076. Minchabikina na deku bless tena, nilieka kichwa yangu ikabaitenda, unazama deep state pena. Nikaingia kwa mkahawa. Yes. Mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. Yes. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikaona, nikarudi kwa simu. Yes. Nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikacash out immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna, iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects So ni kuendeleza tu ukulima yangu na project zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri, utaielewa. Lakini with the time, the more unacheza, the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Nĩ ngatho nĩ twacokereria rĩngĩ mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria. Twĩna ataramu matiganĩte gũkũ studio-inĩ citũ, na muoroto witũ nĩ kũmenyithia mũkenya wa kawaida atĩ nĩ kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno makĩria ya gũkorwo ũkĩmathĩra ũboco waku. O rĩrĩ mbeũ njĩthĩ ĩkoretwo ĩgĩkaya gũtirĩ na mawĩra, nĩ kwĩna mawĩra ma kwĩyandĩka marĩa hihi ũtarabatara gĩthomo kĩingĩ na kana hihi marĩa we ũngĩkorwo ũgĩka kũhũthĩra thimũ yaku. Na ũmũthĩ ngĩcokereria tuma na mũndũ gwĩtwo Jambi Jane na mũndũ gwĩtwo Njonjo wa Kamau. Na Jambi witũ, tũgũtigĩria harĩa nĩ wathiĩ na nĩ wathoma ũhoro wĩgiĩ Ajira Digital na wathoma, no nyende menye wathomire gwa kahinda kaigana atĩa nĩgetha wambĩrĩrie kũingĩria ciringi yaku ĩmwe kwa ĩmwe. After Ajira ndainũka mũciĩ, ndathomire mĩeri 3 on myself ndĩ wika, ngĩtũmĩra Google, na ndathomaga website-inĩ cia andũ makĩaria ũhoro wa digital marketing. Rĩu ngĩanjia gwĩka kĩndũ gĩtagwo affiliate marketing, kũ review softwares. So ndandĩkaga ũhoro wa softwares cia email marketing, software cia web design, software nyingĩ iria ihũthagĩrwo online. So ngĩanjia kwĩruta kwandĩka, kũci review. Rĩu ndendia ĩ ngaheo commission. So thutha wa mĩeri 3, nĩ ndirikanaga kwarĩ June, July, sorry, ngĩthũkũma ndora 600, na mweri wa August ngĩrĩhwo. Yeah. Jojo wa Kamau, nawe nyende cia ũkinyanĩria nĩ wahingũra YouTube account yaku na nĩ wambĩrĩria gwĩkia content kana nĩ wambĩrĩria gwĩkia kĩrĩa hihi ũgĩkaga thĩinĩ wa account yaku. Ũkuĩa ihinda rĩigana atĩa nĩgetha gũtuĩke atĩ rĩu niĩ ndĩ ta Jojo nĩ ndanjia kwamũkĩra mbia ciakwa? The funny thing about YouTube, no ĩkĩre content to mũthĩ na wĩkore mweri ũyũ no arĩhwo, but for instance, on my case ndaikarire mĩaka 2. Aha, mĩaka 2. Mĩaka 2 itarĩ nda monetize, tondũ ũrĩa ngwĩrire no mũhaka ũkorwo ũkinyĩtie subscribers 1,000. Na rĩu gũkinyia subscribers 1,000 rĩ, it all depends na content ĩrĩa ũrekĩra. Angĩkorwo andũ nĩ makenio nĩ kĩrĩa ũreka rĩ, the more andũ magoka kwĩrorera. So niĩ ndaninire mĩaka 2, na mĩaka ĩyo 2 ndĩarĩ kaũndũ kahũthũ, tondũ nĩ ũgwĩkĩra content ũgakora nĩ andũ 10 merorera, andũ 5, but the best thing nĩ kwaga gũkua ngoro. Na tugaga online, tugaga nĩ consistency na putting more effort na gũkorwo ũrĩ unique na kĩrĩa ũreka. So rĩrĩa ndamenyire ũguo rĩ, so ndamabindagi na content each and every time, na after kĩndũ 2 years, I think the first month ndamũkĩrire 18,000. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua ũhoro wĩgiĩ ajira na tũkaigua ũhoro wĩgiĩ mawĩra marĩa me hau, na ndagĩka ĩmwe nĩguo ndĩrenda ũnjĩre nĩ mawĩra marĩkũ macio makoragwo me hau thĩinĩ wa ajira. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũigua atĩ he mawĩra matiganĩte, nĩ ta mawĩra marĩkũ macio? Na ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtonga. Niĩ ndionire wĩra Ajira. No. Thĩinĩ wa digital platform ĩyo. Okay, first of all niĩ ndathire Google, ngĩanjia gwetha, then ngĩona programs cia affiliate marketing, ngĩjoin, ngĩanjia kuoya software, ngĩanjia kũmarketĩra andũ through blogs, kwandĩka blog, through reviewing na gũcompare software tofauti tofauti. So ũguo nĩguo niĩ ndanjĩrĩirie. So Ajira tiyo yaheire wĩra. Ajira no nĩ andũ a Google mokire twĩ Ajira program, makĩaria ũhoro wa digital marketing, na ngĩona ũrĩa Google ĩngĩgũteithia gwĩka digital marketing. Arabu from there ngĩanjia gũthiĩ LinkedIn, ngĩanjia kwĩra andũ, "Hey, no mwĩ market Google." So ngĩanjia kuona mandagĩtarĩ, andũ a real estate, ngĩanjia kwarĩria ma lecturer, ngĩmera, "Hey, no mwĩke, no mũconsultwo, mũngĩka mũngĩiga Google ĩ, no muone andũ a kũmũ consult." So ngĩanjia gũthondeka irathi online na Zoom, andũ makĩanjia gũka. Then from there nĩguo ndanjiri kwĩyũria ingĩthondeka atĩa website. Andũ harĩa marĩũkaga gũthoma no ngorwo ndirĩ hau, so ngĩthomithia bado nginya gũthondeka website ngĩhũthĩra YouTube, na ndirĩ certificate ya nginya ya web design, na thondekete website 200 kuma 2018. Alright. Yeah. Nĩ ngatho. Mũndũ wĩtwo Gĩtonga, wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, Gĩtonga wa Wambui, thengiũ mũno makĩria. Ngwenda gũkorwo ngĩgũcokeria mwaro na nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmenya kuma kũrĩ ataramu, hihi arĩa othe twakorwo tũkĩona me kĩrathi, arĩa me kũrĩa mwena wa Nyandarũa, arĩa me kũrĩa mwena wa kũrĩa mwena wa Murang'a, megũkĩoya ihinda rĩigana atĩa nĩgetha hihi makĩrwo atĩ onao nĩ mambia kwĩgwatĩra gaciringi? Gĩtonga wa Wambui. Nĩ ngatho wa Karura wa Nyũtũ na ndereti njega mwena ũcio ũngĩ wa studio. Rĩu ngwenda twambe tũguthũke gũkũ kĩa matawa, nĩ amu ndĩramenyithia atĩ mwandĩki witũ wa mohoro Mũthoni wa Gacathi arĩ gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi na arĩ na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa nao hihi tũrenda gũkorwo tũkĩigua nao uge wao nĩ ũrĩkũ, makĩria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria, makĩria ũkĩririkana kaũntĩ ĩno ya Nairobi nĩyo hihi tũngiuga nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ ngoro ya bũrũri, ona makĩria nĩkuo hihi tũngiuga gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa nenda ĩhũthĩkaga na ũndũ mũnene. Mũndũ wetirwo Mũthoni, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, uge wa mbeũ njĩthĩ wa kaũntĩ ya Nairobi nĩ ũrĩkũ? Thengio mũno Gĩtonga mwena wa Karura kũrĩa mwena wa studio, na haha ndĩna mbeũ njĩthĩ na nĩ magũtũtarĩria ũrĩa nenda cia ũkinyanĩria cimateithĩtie gwĩkũria kĩmũtũrĩre. No ũkuhĩrĩrie haha hanini. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. No ũtũtarĩrie ũrĩa nenda cia ũkinyanĩria citeithĩtie mbeũ njĩthĩ harĩ gwĩkũria kĩmũtũrĩre? Ndikwenda kwarĩrĩria mbeũ njĩthĩ, no harĩ niĩ personally ũrĩa ĩndeithĩtie, niĩ no njuge ndĩ mũndũ wa digital media tondũ nĩ nyambĩrĩirie YouTube channel yakwa, na ingiuga nĩ ĩrandwara wega biũ tondũ most of the times rĩrĩa ndĩrathiĩ kũu gwetha stories cia, niĩ njĩkaga stories cia entertainment, na entertainment nĩ ĩrĩ maũndũ maingĩ na no nginya ũkorwo ũkĩ update andũ o mũthenya o mũthenya. Rĩu ũũ ndĩrathiĩ wĩra o mũthenya o mũthenya, nĩ ĩrahe time ya gũkorwo ndĩ more concerned na ngorwo ndĩ more kĩrĩa, ndĩ more consistent on what I do, na maũndũ ta macio nĩmo matũmaga ngorwo ndĩ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩikarĩtie ingiuga, tondũ hena angĩ matarĩ no ũrĩa hece-inĩ ĩkoragwo ya, okay, sorry, hece-inĩ ĩkoragwo ya an idle mind is a devil's workshop. Rĩu ũngĩona thaa ici, ona rĩrĩa manjĩta thaa ici ngũthiaga gwĩka story ĩmwe, no thaa ici rĩrĩa ndĩ busy mũno nĩ ngũkorwo hakiri ciakwa nĩ ngũkorwo ciĩ very, ingiuga atĩa, ciĩ very busy nĩguo ndĩkũhe time ya gũthiĩ kũrũra na andũ angĩ ngĩkaga maũndũ marĩa matabatiĩ. Ingiuga hau he nenda harĩ niĩ nĩ ndeithĩtie mũno, ona ta mbeũ njĩthĩ, ona thaa ici ũngĩona ta mostly matũmĩraga indo ta TikTok, ikamatũma makorwo makĩ earn, ona nĩ ĩrareha mbeca njega mũno, ti njũru mbeca cienyewe, nĩ mbeca njega mũno. Koguo ingiuga nyenda at a point nĩ ĩrareha mbeca nyingĩ. Thengio mũno, na no nyende kwĩra ũyũ ũngĩ, aciari aitũ kaingĩ nĩ maugaga atĩ nenda cia ũkinyanĩria nĩcio cirathũkia ciana ciao. Uge waku harĩ ndeto ĩyo nĩ? Ndigwĩciria nĩcio cirathũkia. Icio no tools iria andũ marahũthĩra gwĩka ũrĩa marenda. Akarwo arenda gũcihũthĩra kũgĩa mbeca, nĩ egũcihũthĩra na nĩ egũkũgĩa mbeca. Akarwo arenda kwagana, nĩ cikũmũteithia. Koguo ticio ciĩna thĩna, social media ndĩrĩ na thĩna, ĩrateithia mwana gwĩka ũrĩa arenda. Kwĩna arĩa marona wĩra kũu, kwĩna arĩa marona arata kũu. Ta rĩu ici indo andũ mekaga gũkũ, ici walks cia kũ support a certain movement icio. Andũ makĩethaga andũ a kũmateithia social media. Mũndũ akuga kwĩna mũndũ ũrekirwo ũru gũkũ, tũthiĩ tu protest, akona andũ aingĩ mũno social media na makamũteithia. Koguo niĩ ingĩra aciari ti social media ĩrathũkia ciana, ĩramateithia gwĩka ũrĩa marenda. Thengio mũno, ũtoguo mũraigua, na ingĩkũria kĩũria kĩngĩ kĩa mũico, Nenda cia ũkinyanĩria, thĩna wa nenda cia ũkinyanĩria kana kĩrĩa tũgĩtaga negative effects cia nenda cia ũkinyanĩria rĩ, nĩkĩ harĩ mbeũ njĩthĩ? Ĩrĩa nyonete ĩ nene mũno nĩ pressure, peer pressure, tondũ rĩu nĩ ũrona indo iria andũ othe mareka. Kwĩna mũndũ wahũra mbica ena ngari, ndiũĩ e Diani kana e Malindi kana eko, we wĩ hau tu wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ ũgĩthoma. Na mbeũ njĩthĩ mona indo ici ciothe nĩ maracienda, akona ona niĩ rĩ, nĩ njĩkĩte wĩra wakwa ndũrauka wega, nĩkĩ itahana ũũ? Na ĩyo pressure andũ nĩ mekagĩra mũno, na nĩ ĩtũmaga andũ makorwo na depression, makorwo na mathĩna maingĩ mũno. Koguo nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ, social media yagĩrĩire kũmateithia, no ndĩagĩrĩire ti maisha mothe, ti maisha mothe. Matige mamĩtũmĩre tu na limits. Thengio mũno. Na toguo Wakarura na Gĩtonga mwaigua, ũcio nĩguo uge wa mbeũ njĩthĩ harĩ nenda cia ũkinyanĩria, na nĩ ngũmũcokeria o kũu studio. Thengio. Nĩ ngatho mũno makĩria, Mũthoni wa Gacathi, nĩ ũndũ wa gũtũrehera uge wa mbeũ njĩthĩ a kaũntĩ ya Nairobi. Ndiroĩ gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi kwĩna mbeũ njĩthĩ mangĩhota kwaria Gĩkũyũ gĩtheru ũguo wega. Nĩ wega mũno makĩria. Na ta ũrĩa Wakarura wa Nyũtũ augire, ũmũthĩ tũraruga nyũngũ igĩrĩ o tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria, no tũrathiĩ na mbere twĩ ta bũrũri gũkorwo tũgĩcakaya maabitha arĩa marakorirwo magĩkuruhanio na mũtino wa barabara kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Kaben. Na nĩ njũĩ atĩ mwandĩki witũ wa mohoro, mũndũ wetirwo Thuku kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, wona akorwo arĩ cemba, nĩ tũgũkorwo tũkĩguthũka kuo ndagĩka o yothe kumania na thaa ici, nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi famĩlĩ ya amwe a maabitha aya marakorwo makiuga atĩa, oro hamwe na aikari a Kĩrĩnyaga nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao. No twambe tũcoke haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarani tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. Madam Esther, nĩ wakorwo waigua atĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi nĩ marathiĩ na mbere na gũteithĩka na mũbango ũyũ wa Ajira Digital, no tondũ we inyuĩ mũrĩ kambuni kĩũmbe mũrakorwo o mũgĩbundithia maũndũ maya, hihi nĩ kaũndũ karĩkũ mũngĩenda thirikari ĩmwĩkĩre, hihi kana no mwende ĩkorwo ĩkĩmũkuruhania, kana nĩ maũndũ hihi marĩkũ mũngĩenda mwĩkĩrwo mwĩ ta kambuni kĩũmbe iria irathomithia maũndũ megiĩ nenda cia ũkinyanĩria? Ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nenda nĩ ĩkoragwo na thogora. Ũngĩigua andũ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ĩrenda laptop, nĩ ĩrenda ici ciĩtagwo smartphone, na ciĩna thogora. Koguo tũngĩenda thirikari ĩteithie kũrehe thogora wa thimũ na laptop thĩ, kana magĩteithie mbeũ njĩthĩ mahote kũgũra devices ici nĩguo mahote gũthondeka mbeca nenda-inĩ. Ũrĩa ingiuga na gũthiĩ na mbere, ũrĩa ingiuga nĩ rĩu internet nĩ tũreterera mũno. Center ici tũrerwo iroka wodi-inĩ 1450, nĩ tũreterera mũno ciũke nĩguo tũhote gũkinya mbeũ njĩthĩ ciothe o wodi o wodi, nĩguo mũndũ ndagathiĩ ndakauge atĩ nĩ kũraihu kũrĩa arathiĩ gũthomera. Koguo tũngĩona digital center ici ciũkĩte o wodi, nĩ tũkũhota gũteithia mbeũ njĩthĩ na nĩ tũkũhota kũmathomithia o harĩa marĩ. Nĩ mathomo nĩ magũka harĩa marĩ. Twĩ ta kambuni tũrutaga wĩra na centers iria ciĩho, no nĩ tũngĩenda center cikorwo wodi-inĩ ciothe, ona tũngĩkinya cikinye handũ o gĩcagi-inĩ, o gĩcagi gĩkorwo kĩna center rĩ, tũngĩkorwo twĩkĩte wĩra mwega mũno. Na center ici nĩ cigũteithia arĩa matangĩhota kũgũra nĩ ũndũ wa thogora, nĩ magũthiĩ marute wĩra hau, na hakorwo na security nĩguo mbeũ njĩthĩ ona mangĩthiĩ ũtukũ, tondũ marutaga wĩra hĩndĩ hĩndĩ na hĩndĩ, marutaga wĩra na andũ me kũnene, me kũraya, na mathaa ma kũraya na ma kũu na gũkũ rĩ, nĩ matiganĩtie. Koguo rĩ, no twende gũkorwo na security nĩguo mahote gũthiĩ center-inĩ ici, mathiĩ mathome na makorwo na internet ĩyo ĩ consistent na ĩna fast speed nĩguo mahote kũruta wĩra mwega. Niona bwana Gĩcũkĩ akĩandĩka mendekithia macio maku, tondũ nĩwe matũ ma thirikari thĩinĩ wa ndereti ĩno itũ, na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo akĩmatemania kũrĩ ministry ĩrĩa ĩgĩtongoragio nĩ minister wa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ, Eliud Owaro. Ngĩũka harĩ we bwana Gĩcũkĩ, hihi nĩ mũrabanga gũkorwo mũkĩnyitana na Madam Esther na kambuni iria ingĩ mũbango-inĩ ũyũ wanyu wa digital, kana mũgũthiĩ na mbere mũreika ta thirikari? Thank you. Nguga atĩ thirikari ndĩrutaga wĩra ĩrĩ iki, ĩnyitanagĩra na private sector na arĩa monjorithĩtie na society, na ũrĩa kũnyitanĩra nĩ tondũ thirikari ndĩngĩhota gwĩka maũndũ mothe marĩa tekũhota gwĩka, na marĩa private sector ĩnamo ta Esther, marĩa menamo tuge ta training programs, thirikari nĩ ĩnyitanĩire na nao magoka na program, na nĩkĩo ũraigua program ta ya Ajira Center, kambuni ta ya Google, kambuni ta ya Equity nĩ cigũka kũu cikarĩria anake na airĩtu aitũ. Thirikari kĩrĩa ĩkĩte nĩ policy, okay, yabanga mĩtaratara, ĩgeta community, ĩgeta aigithia, andũ a biacara, ĩkamera tũrenda gwĩka ũũ, mũngĩtũteithia atĩa kana tũngĩteithania atĩa nĩguo andũ aitũ makorwo mahote gwĩteithia, more specifically andũ anini, tondũ nĩ waigua akiuga thogora nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩ igũrũ, na tondũ thirikari tiyo ĩthondekaga indo ici, cithondekagwo nĩ biacara, ũguo ndũngĩthiĩ ũmere endia iraithi tondũ nĩguo anake na airĩtu aitũ magũre raithi. No nginya gũkorwo kũrĩ kũnyitanĩra, na tũrore atĩrĩrĩ, tũngĩnyitanĩra nginya ha. Ũrĩa thirikari ĩreka nĩ gwaka infrastructure, na ndauga infrastructure nĩ kuga gũkone gwaka nenda ici ciga connect matũra mothe o ta ũrĩa kũrĩ thitima cinyitanĩtio nĩguo andũ mahote kuona na through digital centers hau rĩu ĩka make sure thogora nĩ wathiĩ thĩ. Akorwo nĩ private sector, ta kambuni ta Microsoft, ta kambuni ta Google, na ingĩ na ingĩ local companies tutaciugĩte haha, cikauga ithuĩ no tũthomithie, tũkamonia gĩthiĩ mũthomithie andũ aitũ hau magate. Nyitĩrĩra hau ha gĩthomo nĩ amu ndĩrerwo mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku arĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga na arĩ Cemba, makĩria gũkorwo tũkĩrora o rĩrĩ bũrũri tũthiĩte na mbere tũgĩkorwo tũgĩcakaya maabitha a mbirarũ arĩa marakorirwo magĩkuruhanio na mũtino wa ndege. Boni, angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra, hihi uge wa aikari a Kĩrĩnyaga nĩ ũrĩkũ, Boni? Nĩ ngatho. Tũrĩ itũra-inĩ rĩa Kĩrĩmũngĩ, gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, na kũrĩa kũrĩ na ũmwe wa abitha wa KDF arĩa marakwĩrĩire mũtino mũthenya wa ira, na twĩ gũkũ mũciĩ-inĩ kwao tũgũkorwo tũkĩaranĩria na bamĩrĩ, makorwo magĩtũtarĩria maraikaranĩtie atĩa na mũriũ wa nyina kana mwana wao, marakoretwo atĩa thabarĩ-inĩ ĩno yothe, na tũcoke tũmenye rĩu kuma rĩu mĩbango ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere atĩa. Twanjĩrĩrie marĩtwa, no twĩre brother yaku aretagwo atĩa na ũrĩa ũranyitĩra riboti ĩno. Marĩtwa njĩtagwo Rafael Kamku Mũrĩithi, nĩ niĩ brother ya John ũrĩa mũnini. Riboti ĩno ĩratũnyitire na kĩmako kĩnene mũno, ĩta breaking news. Nĩ ũratũritũhire mũno tondũ information arĩ John nĩ ararĩ thĩinĩ wa mission ĩrĩa arathiĩtwo kũu Elgeyo Marakwet. Koguo tũtinakorwo na information clear, noguo tũrakĩigirwe among the board, tũrakiuga tũgweterera official information. Rĩu nĩrĩo thutha wa kahinda kaigana ũna president ndona media kuna briefing ya president, na nĩrĩo no tũrahoyaga mũno nĩgetha narĩ Ngai amũteithie akorwo among the survivors, no president ara confirm nĩ among. Ararĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, kana we eta your brother kana mũriũ wa nyũkwa, ararĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Eta my brother ndingiuga ta my dad, tondũ onakorwo nĩ arĩ born ara he was my dad, tondũ ona nginya mathomo makwa mothe, mbeca ciothe ngĩthoma high school ona university, mena mũtumia wake supportĩte na tũkoretwo na wendo mũno tondũ tũreretwo twendanĩte. Nĩ dad tũrerete twa united, koguo ti hĩndĩ arigagwo atĩ mũndũ ena thĩna akaga kũmũteithia. He was a team leader gwĩ family itũ, koguo nĩ tũrĩtwo nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ tũrĩigua tũhinyĩrĩrĩkĩte. Nĩ pole. Mzee, tũkwambĩrĩria twĩre Tariki okay. Njĩtagwo Josephat Mũrĩithi Kĩbuba na nĩ niĩ Kĩnyũ Mũrĩithi. Aracemanire na mũtino wa kũgwa ndege mũthenya wa ira. Mariboti maya ndĩramanyitire mũthenya wa ira mathaa ma hwaĩ-inĩ, ithaa ta rĩa thinacara ũguo nĩo ndĩranyitire mariboti maya. Ndĩramba ndĩrakĩnyita kũ ndege yagwa na mwana ũcio wa kuma vau, na mavinda macio ndĩranyitire riboti ĩyo ndakinya mũciĩ ndĩrerwo nĩ mũbĩco wa Kamuku, nake aramenyithia wega aranjĩra nĩ aiguire no mũbĩco wa ndonete ebo thibitarĩ. Koguo mwanake wakwa akorirwo ingĩra jesi 207 nĩrĩo akorirwo ingĩra, na ararĩ mwana mwathĩki na mũigua, na tondũ twana twakwa nĩ tũna, ũcio nĩguo wandĩkirwo mbere nĩ thirikari, acio angĩ erĩ nĩ andĩke, no kĩmwana gĩkĩ ti gĩakwa kĩa mũico Rafael Kamuku Mũrĩithi ti mwandĩke, na nĩ ekĩte mathomo make computer mathematics, computer science nĩ ekĩte, na akoragwo gũkũ mũciĩ. Na nĩguo ũkiuga atĩ nĩ no ũrarĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ, ũgũkorwo ũkĩenda kuga atĩa akiuga ararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ? Ngwenda kuga ararĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ tondũ ciana ici ingĩ nĩ wakoretwo agĩcithomithia, akinya nĩ wandĩkirwo mbere 207 na nĩ wathomithĩtie Rafael Kamuku na akabota kũthomithia ona ũcio Joseph Mũthi Mũrĩithi nĩ wandeithagĩrĩria nĩ ũndũ rĩu hĩndĩ family itũ it is unable, ndingĩabotire gwĩka ũguo. Mwana ũcio wakwa nĩwe na kanyũmba gaka gakwa nĩko anjakĩire ka mbere, koguo ona ta rĩu niĩ ndĩrĩmĩte na no tũrabangaga nake akĩndũmĩra mang'otori nĩgetha arĩme. Na tondũ tuona maabitha jeshi nĩ makorwo magĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ, rĩngĩ magakorwo makĩaria na family ĩno, makorwo makĩmera pole ciao kana rambirambi ciao, tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere mũciĩ-inĩ ũyũ na mũciĩ ũrĩa ũngĩ wĩ mwena wa Kagio, na tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria we mwĩroreri ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmũngĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Ngatho mwandĩki witũ wa mohoro Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Na nĩma nĩ kĩeha, ruo na maithori kũrĩ bamĩrĩ iria irakorirwo igĩte endwa ao maabitha a mbirarũ arĩa marakorirwo magĩkuruhanio na mũtino wa ndege mũthenya wa ira. Na tũrĩ o hau nĩ atĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ mũndũ wetirwo Francis Ogora nĩ akorwo ĩkĩruta ndũmĩrĩri na makorwo makiuga atĩ mĩhang'o kana mĩbango ya mathiko nĩ yambĩrĩirio na kũrĩa agakorwo akĩhurũkio tarĩki 21 mweri ũyũ tũrĩ mwaka ũyũ wa 2024 kũrĩa kwa mũciĩ kwao mwena wa Mall Arengo, kũu nĩ kaunti-inĩ ya Siaya. Tarĩki 21 mweri ũyũ tũrĩ nĩrĩo ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ agakorwo akĩhurũkio. Na oroho nĩ atĩ igongona rĩa kũmũkũngũĩra rĩgakorwo rĩrĩ tarĩki 26. Ũnyite hau wega, muthenya wa mathiko gakorwo rĩ tarĩki 21, no thutha ũcio maabitha a mbirarũ oro hamwe na Kenya nĩ magakorwo mena igongona rĩa kũmũririkana tarĩki 26. No ndũmĩrĩri ĩyo yarekererio nĩ bamĩrĩ kũhetũkĩra Joel Rabuku Ongora ũrĩa nĩwe mwaria wa bamĩrĩ ĩyo ya ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ Francis Ogora. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩkia gũtũkinyĩra ĩrekereirio nĩ bamĩrĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ Francis Ogora. Na no tũragĩthiĩ na mbere na gweterera ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mbirarũ oro hamwe na thirikari ĩrĩ yothe kũringana nĩ amu ũrĩa ũrarĩ mũnene wa mbirarũ ararĩ mũnene wa mbirarũ gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ mũndũ ũrarĩ na gĩkĩro kĩnene mũno makĩria, na koguo hihi no tũrakorwo tũkĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ mathiko oro hamwe na igongona rĩa kũmũririkana. Na tũragĩthiĩ na mbere ona gwĩtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya ũrĩa ũrarĩ Munene wa mbirarũ Francis Ogora oro hamwe na maabitha acio angĩ a mbirarũ arĩa marakorirwo makĩhutio nĩ mũtino ũcio. Ngwenda twambe tũikĩrio hanini, no ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokereria ndereti itũ ĩgiĩ ũhũthĩri wa nenda, koguo ndũgathiĩ kũraya. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Rete semberiria. Ai. Ria riu ndiraria njanjoro ndani. Ndona nyuma murithi. Ĩni. Muthe. Muthe. Muthe, muthe, he wira muthe. He wira muthe. Ona nĩ wĩhuhagĩra nginya na kũgũrũ. Ĩno mbubagĩra niyo mwene. Ĩno nĩ koropa. Na wenjuo. Mũrĩmi wa mbembe, ndũgetĩkĩre magetha maku kĩmera gĩkĩ maninwo nĩ nyeki, thangari na ria. Rĩmĩra mbembe ciaku ithere o wega ũkĩhũthĩra Kolopa. Kolopa nĩrĩo icembe rĩaku kĩmera gĩkĩ kuma Osho Chemical Industries Limited. Thutha wa makiri ma andũ kwamũkĩra title kuma Imara Lands, rĩu tũkũreheire Ziwani Beach Gardens Malindi harĩa Kasuarina 600 meters kuma rami, ndagĩka 3 kuma Malindi town, kũrigicĩirio nĩ mĩkawa mĩnene hakuhĩ na Watamu Indian Ocean View Wacha 2 50 by 100 cash offer ya 750,000 Jumamothi ĩno ĩka booking ya 100,000 ũmbũkio kuona buroti na kuo Peak View Gardens harĩa Edana, ndagĩka 10 kuma na Nyuki ũhutĩtie Edana Rumuruti Road 50 by 100 cash offer ya 250,000 deposit ni 50,000. Twina mega open day Jumamothi ĩno, hũra thimũ 0717 444 333. Imara Lands, shamba kwa wote, title deed kwa wote. Gũkũ Transafric College twĩna courses iria ingĩgũcenjeria mũtũrĩre. Kothi ici nĩ ta CPA kana ATD, business courses, tour guiding and travel operations, cabin crew, information technology, front office operations, healthcare assistant, mass communication and journalism na ingĩ nyingĩ. Gũkũ Transafric College twĩna library ĩna indo ciothe na tũkaiganania gĩthomo na maũndũ ma mũtũrĩre nĩguo arutwo aitũ magakorwo marĩ a kwendeka makĩria nĩ andĩkani. Mũciari, cagũra Transafric College na kĩĩranĩro gitũ nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwana waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ wake. Transafric College, developing people, inspiring future. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na broti na Brickman Properties Limited. Igithia broti yaku ya 50 by 100 Joska Kangundo Road na 375,000. Juja Farm Athi nĩ 550,000. Ũrĩhe 100,000 balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ njirige cietereire mũciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie kũndũ kwĩna neighbors. Broti ici ciĩna maĩ, thitima na barabara njega, kũndũ kwĩna mathukuru, mathibitarĩ na ũgitĩri. Title ciothe cia o mũndũ kĩũmbe cia buroti ciothe ciĩ tayari. Tũcerere Greek Towers Ruiru Town second floor room C13 kana ũhũre 0746 888 111. Pata ploti, pata title, pata title, pata ploti. Nĩgeithĩkai. Ikio, ikio, ikio na gũkũ. Ikio, ikio mwena ũyũ ũngĩ. Wewe ũkĩgeria. Nyita, nyita. Yeah. Shosho, ĩno ĩna spices. Nyongerere cukari. Niĩ ndatinda ngĩkũhũrĩra thimũ ũkwagaga kuoya nĩkĩ? No ĩno ĩ mute. Thimũ ĩ mute, no mũrango nĩ mũhingũre. Andũ no matũthikĩrĩrie. Ũũ nĩ atĩa V? Ũrahũrĩra thimũ maita 8. Jukiwa General Agencies Limited nĩ aramati ũtonga megatũ na ũigĩrĩrĩki mũnene bũrũri-inĩ. Oho nĩ makũheaga maita 5 ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ 0743 227 881. Thengio muno na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Haha tũrakorwo tũkĩrora mahoro kana tũrakorwo tũkĩrora mawoni matiganĩte megiĩ ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria. Na rĩu kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda ngũtware ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Moses Ngigĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩigua. Nĩ twaigua mwena wa gũkũ Nairobi, nĩ twaigua mwena wa mbeũ njĩthĩ, ĩnaguo mwena wa aciari rĩ, ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria marakorwo makĩwoya na njĩra ĩhana atĩa. Moses Ngigĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩwe ndĩrakorwo tukinyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho wa Karura mũrĩ na gĩtonga. Niĩ nĩ ndĩramwamũkĩra wega ndĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Kĩganjo gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Thĩka taũni. Na haha ndĩna aciari ndĩ nao na ndĩrenda twaranĩrie o maũndũ manini megiĩ ũrĩa thimũ ciokire gũgĩcenjia mĩciĩ, mĩtũrĩre ya andũ ĩgĩcenjia, ona ũrĩa andũ makĩaranagĩria, ũgakora rĩngĩ thimũ nĩ ciakĩoire ithenya rĩa andũ. Na ndĩna mũthuri wĩ haha, nĩ mwanake mũnini no akĩrĩ na bamĩrĩ. No nyende ũnjĩre, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, ũkĩnjĩre hihi we thimũ wonete cicenjetie atĩa mũtũrĩre waku na wa bamĩrĩ yaku. Wa mbere njĩtagwo MC Laban na ndĩrĩ mũikari wa gũkũ thĩinĩ wa constituency ya Thĩka. Ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa thimũ nĩ ũkoretwo wĩ ũhoro ũingĩrĩte mũno thĩinĩ wa andũ, nginya ũgakora mahinda marĩa mũndũ arahũthĩra na thimũ nĩmo maingĩ gũkĩra mahinda marĩa mũndũ arahũthĩra na famĩlĩ yake. Nĩ nyonaga nginya andũ marĩ kanitha-inĩ, ũkona handũ ha mũndũ gũthikĩrĩria ũrĩa ũraria kĩgongona-inĩ kana mũtungatĩri, mahinda maingĩ arĩ thimũ-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga hihi concentration yake kana gũkorwo agĩthikĩrĩria wega ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũngano wothe kana kanitha-inĩ ĩgakorwo ĩ thĩ mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga kĩroho mũndũ ũcio athiĩ thĩ, ona kana thĩinĩ wa mũciĩ wake mũtumia kana mũthuri ũmwe wao akorwo arĩ thimũ-inĩ mũno, ũkona ũmwe nĩ ambĩrĩria kũigua thimũ nĩyo yoete ithenya rĩa mũruna wake thĩinĩ wa kĩhiko kana maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. So koguo niĩ no hoe andũ othe hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra thimũ citũ, ũkageragia mũno kũgeria kũrigĩrĩria thimũ yoe ithenya rĩa mahinda manene maku gũkĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka, nĩgetha ũndũ ũcio ũteithĩrĩrie kuona aikari othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na kũrĩa kũngĩ nĩ marahota gũkorwo magĩteithĩka. Nĩ ngatho MC Laban. Haha ndĩna mũtumia ũngĩ, no nyende ũkuhĩrĩrie haha ũnjorere mbica ya gwaku. We nĩ wonete thimũ ta yoete, ndaigua MC Laban akiuga nĩ yoete ithenya rĩa mũruna waku. Gwaku gũkoretwo kũhana atĩa na thimũ yacenjirie atĩa? Thengio mũno. Haha marĩtwa rĩtagwo Lucy Wanjikũ, ndĩ mũikari wa itũũra rĩa Mang'u gũkũ Thĩka nĩ wĩra. Nĩngũmũcokeria ngatho inyuĩ mũkĩte nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ. Niĩ ha ũhoro wa thimũ nĩ nyonete ĩtegwĩka wega, tondũ nĩ koraga thimũ ĩno no ndĩkorwo ndĩ niĩ kana mũthuri wakwa. Mwana nĩ oka kwĩra atĩrĩ, baba kana mam, ndenda ũnyonie kĩna, ũkaigua twaikanĩria. Enda wambie baba, enda wambie mam, we kwa ithuĩ tũkĩgucanĩrio nginya ciana nĩ ikoraga thukuru ikiuga atĩrĩ, ciorio nĩ arimũ, nĩkĩ kwani hujafanya homework? Makaniliuliza baba na mama, wananirushania hivi, so sijamaliza homework. Macio nĩ mawoni ma aciari aitũ. Moses Ngigĩ, thengio kuma kũrĩa mwena wa Thĩka nĩ gũtũnengera mũrũgamo wa aciari aitũ. Na gũkũ studio-inĩ citũ ndĩna ageni akwa arĩa kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ngorwo ngĩmanengera kanya nĩgetha o mũndũ akorwo akĩhe woni wake wa mũthia biũ ũhoro wĩgiĩ nenda cia ũkinyanĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Jojo, woni waku wa mũthia. Kĩrĩa ingĩenda kuga na ingĩenda kwĩra o mwĩroreri wothe ũratwĩrorera harĩa nĩ atĩ digital is the best big thing, na nĩ wega ũ embrace gũkorwo ũrĩ online, ndũkanakire ũguo ũkore nĩ wahĩtũkirwo nĩ mahinda. Koguo mũciari wĩ harĩa nĩona mwana wake akĩnyitanyitaga thimũ, akĩingĩra TikTok, akĩingĩra Facebook kana YouTube agĩka kaũndũ, nĩ wega amũteithĩrĩrie akorwo hau nĩho hihi future yake ĩrĩ. Koguo ingĩra mwĩroreri ũrĩa ũrĩ harĩa na ona mũndũ wothe ũratwĩrorera ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mahinda nĩ makinyu, twĩtĩkĩre atĩ ũũ nĩguo kũhana, na aciari aitũ twĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana citũ nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa online, na ndĩmere atĩ online consistency Na hard work na persistence nikio kila kindu niguo nawe maundu maku makorwo magĩrĩire. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo Jojo wa Kamau. Mũndũ gwĩtwo Jambi Jane, woni waku wa mũthia? Ingĩra andũ matika give up, matigakue ngoro na metũme online. Gũtirĩ wĩra ũkoragwo wetereire mũndũ. Nĩ ũthiĩ wethe customer acio, ũtũmĩre njĩra ciothe icio ciĩ internet kũmenya gwetha customer, na ũtũmĩre internet gwĩthomithia. Tondũ nĩ wathomithio nĩ Ajira kana nĩ wathoma handũ hana, ndũgatigĩre hau, ũthiĩ na mbere, yeah. Thengiũ mũno makĩria, nĩ ngatho. Aya nĩ amwe a mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ mũciari, kũrĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ wega ũmenye atĩ nĩ kũrĩ kamweke kangĩ na kamweneni kangĩ ga gũkorwo ũkĩgwatĩra ũboco waku wa o mũthenya. Gĩtonga wa Wambui, mwaro nĩ gwaku rĩu. Nĩ ngatho wa Karura, na mathaa makwa nona nĩ mathira. Tũkwanjia nawe bwana Gĩcũkĩ, ugĩre mwĩroreri ũhoro nĩgetha tũke ũguo tũrĩkĩrĩirie. Niĩ ngwarĩria anake na airĩtu arĩa anini, ndĩmere atĩ thirikari nĩ ĩramwĩciria na mũbataire o ta ũguo mwerwo nĩ acio angĩ, mwĩtũme. Thirikari nĩ ĩramwĩciria na aciari nĩ maramwĩciria, mujitume ndio mfaidike. Tujitume. Tujitume. Nĩkĩo kiugo nĩ makururĩre metũme. Tũke harĩ we Madam Esther. Kĩrĩa ingiuga, nenda haha yendaga kĩo, no nginya ujitume, na wacoka gwĩtũma no nginya ũthiĩ wĩke, ũkorwo wĩ na consistency, na no nginya ũthiĩ ũgĩthomaga ũgĩthomaga, tondũ technology nĩ cirathiĩ cigĩcenjagia. O ũguo mwaigua, kĩrĩa kĩarĩ mbere 2018 tikĩo kĩ mbere 2024. Koguo no nginya ũthiĩ ũgĩthomaga nĩguo ũhote kũbacĩra biacara yaku ya online. Nĩ ngatho mũno makĩria, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩoya mahinda manyu ona mũkorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno. Nĩ njũĩ no ngũmwĩta o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũkĩmĩrung'a ona makĩria, bwana Gĩcũkĩ, nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩrĩa gĩkanjĩrĩria mũthenya wa kiumia. Nĩ ngatho onawe mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ũndũ wa wĩroreri waku. Wakarura, rĩu nĩ njũĩ atĩ mbeũ njĩthĩ marĩ kũrĩa matũũra-inĩ nĩ maigua to kũhihinya tu, nĩ wambe ũgĩe na ũgĩ wa kũhihinya nĩgetha ũmenye nĩ ũrĩhihinyaga ha na ũrĩhihinyaga hihi kwa ihinda rĩhana atĩa. Nĩguo. Nĩ ngatho mũno makĩria. No tũrĩa tũhingũrire nakuo kĩmenyio mwenda tũraga nĩ atĩ oro mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩkoragwo haha tũgakwenyũrĩra ũgĩ, tũgagũthomithia we mbeũ njĩthĩ, tũkamũtara na mũno makĩria tũgacokia rũĩ mũkarũ, amu ũcio nĩguo wĩigĩrĩrĩki witũ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyeto, tũgacemania oro haha rĩngĩ Ngai witũ angĩkenda. Nĩ rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Mbui, na ti gũkundererwo twakundererwo, nĩ mathaa maitũ ma kundera. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inoro TV, mohoro nĩmo maroka.